Thank you. Nindakugeithia murori wakwa ndina mweko na kirigiro ni ati kundu kuria guothe utindite maundu maku ni makoretwo memega na kundu kuria guothe ukoretwo wiki no yothe ugithie maundu maku makoretwo ro makiagira na tukwiraga ni ro ihoya tukuhoyagira hingo ciothe ati urotherema urogacira kuria guothe wathi urotamburuka wega-ini wa maundu maria turaga uhoyaga nigetha gutigira ati toro waku ni watuika ukorwo ikinyanira nije Ngugi wa Karanja MC mubui wa bare ya marigo o ringi ndatamburukia moko makwa meri ngwamukira hwaino mothe thiini wa tabara ya kwibanga o toguo ndakumithania na kirigiriro ati ni watinda wega na kundu kuria guothe ukoretwo ugithie maundu maku makoretwo memega na wiki yaku ni njega na twarie mwathani angigatuhe mwekio ungi muthenya wa Sunday nitugoka thiini wa gikaro gia kwibanga nigetha tuthii na mbere uko tukibanga kuringana tuthii na mbere uko tukibanga na riu mwene nyaga na hinya wake no hotu wake na tunengera mwekio ungi wa gutungana guku Kameme TV tukamucokeria ngatho na tukamwira ni wega tukwiraga tabara ya kwibanga niyo tabara ikwehaga mweke wa kwiyaria kwiitura na muno makie tukathira mbako tukirie maundu maria maratuhutia na njira imwe kana iri ingi tondu tugaga atiriri kwaria ni kwega muno gutumaga ngoro ihone na maisha magathi na mbere gukorwo makigacira tugacokia ngatho cia mwanya muno Kameme TV kwiraga ni kwehaga mweke wa guthi na mbere kiyaria na muno makie tukigia kimenyo mbere turaga nikio twambirie tabarira tukwehaga mweke wa kuhurira andu eri thimu maigana ona mahurire thimu mene twambiri tabara ya kwibanga me kuria mari nigetha metikire kunyitana hamwe na ithi hurira andu eri arataku ni mwendera twibanga nigetha makorwo makigaya na ugi ucio aiko Ngai na kurathimete na muthuri ndukona tabara ya kwibanga wi iki aiko Ngai na kurathimete na mutumia ndukona tabara ya kwibanga wi iki aiko na banga kuingira thiini wa kihiko ni wega nigetha maundu maria mothe turakorwo tukiaria makorwo magigwikia mbere nigetha gutigira ati maundu mothe ni mathi na mbere gukorwo makigacira ugathi na mbere na gukorwo gitwariria tondu mwikuigire kwa nini kwenda na kwetukira Kameme TV Kenya ungithie thiini wa Facebook Kameme TV Kenya, YouTube, Twitter, Instagram na kuria kungi guothe ni Kameme TV Kenya. Ungithini wa fan page itagwo Ngugi wa Karanja MC. Ngugi wa Karanja MC official ni ukorwo gitwamukira kuugo na ikono tamukira live. Share the video, share the video, share the video, share the video, share the video. Nigetha tukinyira andu ingi muno turakungioteteka na maundu mothe ni meguthi na mbere makigacira na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Tukwiraga atiriri tabara ya kwibanga ni tabara ithondekeirwo andu agima. Uguo ni kwena atira ikorwo kwina ciana ciro tabara ya kwibanga. Tumaheaga rutho magathi magakoma nigetha tukotoka tukeriria maundu maria maratuhutia na njira imwe kana iri ingi tukwiraga atiriri weka uguo ni tukwota uko tukerie maundu maria marikiru na njira imwe kana iri ingi nigetha gutiga ati hwaini waku ni wathakara na maundu maku ni mathira boko makigacira ucio niguo wira tukurutagirira no ni hetwa kawira kage kanini gagutigira ati wira twarorera we mbere twagwikia mbere nigetha gutigira ati no twako twikia mbeca twenda ukwira atiriri umuthe ndoka ni tondu kwina ndu tukwenda gwikia mbere hwaini umuthe na nigeretwo mbeca ciganona nigetha kunengera andu maiganona mena mathina ngurani ngwe no kohe hau uguo nenda kwambiria kabiacara wi hau uguo ringi he andu kwamite ntukwenda gukwamo nigetha tukithira mbako tukibanga tugwikie mbere ngwiraga atiriri qualification ni ukorwo wi na thimu yaku no ukorwo ni witikitie mbeca ciho number 2 ndugakorwo ati uthukitio kiongo ehe andu a TV mbeca citikoragwo ciho number 3 ndugakorwo wi ara makuaga ngoro na number 4 ukorwo nduri waria mbeca icio agikorwo wi mo wacio na wina thina urabatara gwika atia oya thimu yaku thiku M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 570 account rimwikire jaza wikire ciringi 99 warikio kira ciringi 99 wikire okay o ringio kwa thimu yaku oya thimu yaku thiku M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 570 account rimwikire jaza warikio kira jaza wikire ciringi 99 warikio wikira ciringi 99 wikire okay o ringi na ciringi 300 ciringi 500 na kwena nge kuhe ciringi 100 we hau na we na thina wa kimuhuko tukithina mbako tukibanga ni kugwikia mbere nigetha gutigira ati maundu maku mothe ni mathina mbako makigacira na tugakena muno tondu wa uguo tuthiite na mbere ku wekorwo wi hau uguo na no igwa kimuhuko ni ucokete thi umuthe kwina andu maigana na gwikia mbere nigetha hwaini wao thina mbako kigacira maundu mao mathina mbako maikinyanira nigetha kuga tukirikirie tabarira kwina andu mekorwo mena mbeca baribari na hwaini wao korwo wi muthaka na maundu ma matuike ma ukorwo makigacira mutaratara no ucikaro kigeragia ungara TV ni yaku ni tuikara tukigeragia nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira ageni akwa ni mareketie kuingira thiini wa studio tuigire tugacoka muthenya wa Sunday na the Muchokis karibuni sana mwana atia wiki iyo na ni mwaka kiraguo cikwenda kuhanana niguo no etho cianyu ni nyingi na aria makwena andu ingi mura mamuhoyagira mutigane na riu thaisi maracothia TV ni uguo makaiga twi hau uguo karibuni sana ngwenda kumuhe mweke oro ungi wa gutugeithia na you can do also the introduction utugeithie nigetha twambirie tabarira reke njoe mweke uyu ngeithie murori wa
Kameme TV na ndimwire ni twacoka ringi na tutigikara haha tuhu no muhaka hakorwo he kindu meguthoma na ithuĩ koguo ndamageithia twe karibu sana karibu sana ndonatwira maritwa maku njira Mucoku wa Kamau na atumia ni makihetha ritwa makajita Stano tondu gitagwo Stanley ngikiuga nie ndi murutani thomithagia mathabu na science kuria primary na mwena wa high school thomithia mathabu na physics na to githomithia gwika ni nyumaga nja kwareria ciari kwareria rutwo kwareria rutani ni njika maundu macio mothe thank you ni kuretwo ngiandikirwo ni arutwo kuma kanjira ucio ni mwarimu witu mugeithie na ngakiuga that is a good job you are right ni ndimikenagira tondu in fact ni ngenaga muno ngiona aria ndanathomithia magatuika andu abata muturire-ini uyu thank you karibuni sana wa Kamau tugeithie ngwenda kugeithia eroreri othe na niĩ hamaritwa makwa nĩ Maithera wa Mucoki na ndĩ mwarimu thomithagia kũrĩa Gaturi Girls na mahinda maya nĩ twacemanio rĩngĩ niguo tũigue ũrĩa Ngai arenda andũ maigue karibuni sana Njoki tugeithie nĩngũmũgeithia eroreri a Kameme TV na nitwacoka muthenya ũngĩ nigetha twarie twĩ hamwe niĩ njĩtagwo Vietrina Njoki na the clinical officer karibuni sana nitwakira muno tondu wa gwitikira gutuonera Sunday ingi nigetha tukorwo tukiaria maundu ngurani muthenya wa Sunday nitwahotire gukorwo tukiaria uria mwatunganire na riu tugitigane mwahikania umuthe ngwenda tuthie to another step ya gukorwo tukire kuma kuhikania mukoretwo muikarite atia na njo kwina mundu tukwenjera nigetha gutigira ati nitwakorwo tukihutia hana haria ni faithfulness thiini wa kihiko na muhotaga guikana na muhotete ku embrace na nigetha gutigira maundu mothe ni makinyana karibuni sana na tukwenda kunyita ugani mwirori bitu thini tabara ya kwibanga hwaini umuthi nigetha wetikire gutuonera hamwe na ithuĩ korwo ina kiurio ngenda guturia etekera guthie gutwandikira kwetukira 21182 ungithie thini wa Facebook ikorwo ndatorera Facebook ya Gwakara James official share the video we ratura Facebook live ndugetikire guikara hau utegucia we ratura YouTube like nigetha tukure muno na njira njega muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno tugethi namba na kwibanga ri ndugetikire gukorwo wikarire ora tabara ya kwibanga utari muharu we urenda kwirora tabara eno na we muharu we no urenda guikara uguo to turakwira atiriri urabatara gwikora ndu muhuthu tu we thimu yaku we thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa thigwa paybill wathi gwa paybill wandike 5703131 account rimwikire jaza wikire ciringi 99 thutha wa kaida gatare kone nago negere ciringi 300 ngura thiini wa TV ni yaku hau ni kero kigeragia kwina andu ingi muno mera hinywa andu a TV muikara mukihenagia andu minyonyo bisi tikoro ciama ni andu makwa mabangitwo mahuriro wenduka ingira thiini wa kitaitano toru na ingira no ayo korwo kiria munyaka no we how you believe in na gukorwo kigeria munyaka no kuhuthira mutaratara ucio we thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa thigwa paybill wandike 5703131 account rimikire jaza wikire ciringi 99 warike wika ugo wikira ukigwe ciringi 300 njoke nguhe ciringi 500 tukirikirie tabarira na maundu mothe ni megutuika magukorwo magikinyanira na tugacokia ngatho cia mwanya muno karibuni sana asante ndenda riu twambiririe haria twatigiririe but of course ni kwenda kurwo ngigwa feedback ira mutunganite nayo wiki ino twahanire namba yaku but before tukinyite hari weri wa Kamau na Njoki makiri oro haha but weto no twahe feedback ndu makoretwo magikwira atia nguge wiki yo yothe ri kuma twari haha ri thimu ni hure muno na kwandikirwo message na ngakena tondu nie ndoigire hindi wengi nie muturire wakwa nditikiritie mundu negative liana la positive ni mahurite thimu muno mundu akanjira nie mwarimu njigitwo miaka 10 miaka 15 ndina ciana igire na muthuri uyu ndari anyonia kwao unginake akanjira mutumia akwa ni arorire aigwa ndaciara na nja riu ngwika ati nigetha ndimacoka maruta macio ona kure mokite nginya mucii tukaraniria tondu marenda kumenya atiriri hasa we angika atia mucii wake urugame hindi ni athuri ndikoto na athuri eri na atumia tatatu riu nengi twakinya uthimu-ini tondu mundu agikira ati ni ndina ciana igire na muthuri uriku uyu no kwao ndari anyonia ngana andu aitu mati mamumenya wega no ni mamenyaga ni ndi mundu unjigite no ndari andu arakwa twakiaria 1 2 3 koguo feedback reke njuge nimenyete andu mena mathina maingi muno hiko-ini ciao na andu ni maigitwo muno
na andu ni maiganite muno na kuu nja andu ni maigite you know Wakamau kwina mago challenge makuria how do you survive the confidence uramirutire kwina mundu riragu challenge uguo tumia aingĩ mũno makĩria aingĩ arĩa tũkoretwo tũgĩcemania nao thĩna wao mũnene nĩ gũkorwo mũtumia akĩhũrwo mũthuri akamũhũra no akĩmũhũra rĩ aramũhũra tondũ rĩngĩ ena idea ya gũkorwo ena mũndũ ũngĩ na hau nja koguo akagagia mũtumia ũyũ akĩenda nĩguo aingatwo nĩguo acoke amweherere ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa njiguĩte atumia aingĩ magĩ complain arĩa angĩ nao aingĩ nĩ kũigua mũndũ akiuga o toguo Stan auga ukaigua mundu aturite miaka ta 15 mena ciana ta 3 akanjira tari wana ndoi kana muthuri uyu angihuruka kana no recognize muci ucio ona ungianjirire ona he ungi mamu wao akuire aikimuria tutigithie mathiko agitwara twarwa uguo matiathire mathiko koguo fia yake ni atiriri ciana ici na ni ciendete baba wao na niwe muciciari gũngĩkinya handũ gũtuĩke mũthuri ũyũ nĩ ahurũka rĩ akanjia ta imagine kwandĩkĩtwo tribute na ciana ciakwa tinyandĩke hau ona arĩa angĩ a thukuru yao nĩ mokire gũcakaya nake no arora hatirĩ rĩtwa rĩa mwana ũcio rĩu akanjĩra that is the fear ĩrĩa nene nayo mũno nĩ ũndũ wa ciana icio andu nĩ maigĩtwo biũ nĩ ingĩ mũno Njoki ya bini challenge we nĩ utikĩte bold step yoko na atirĩrĩ we waigire ndũkwenda kũigwo ũkwenda gũkorwo wĩ ũmwe wa ithabu-inĩ nĩ tũkanĩte na mũndũ gũ challenge nĩ njemanĩtie nao mũno arĩa maranjĩra maigĩtwo mĩaka mĩingĩ na matirĩ mamenyithanio na nginya the family kana ingĩ maikaraga matoyaine na family ya mbere atũraga ahithĩtwo atũrĩte ahithĩtwo thank you tugacokia ngatho cia mwanya renda twambĩrĩrie nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩria we Wakamau no atũrire atĩrĩrĩ kwanyu mamu wanyu ahigĩte awakaigana okay family itu baba arĩ na atumia atatũ maikaranagia atĩa nĩ tũgĩciarwo twakorire magĩikaranio wega na baba nĩ ahotaga ku balance othe ko twatũrĩte tũikarĩte wega ona ũmũthĩ ũyũ we still have a family group ĩrĩa twĩtaga Christmas family na ĩtũcemanagia every year tukabanga tũgũthiĩ kwa ng'ania so every year nĩ tũcemanagia no matigaikara nyũmba ĩmwe asa good twambĩrĩria harĩ we rĩu rĩ Njoki nĩ ahika na ahika rĩ Stano ona twambe tutige na Wakamau Stano no ari na itanya riu tondu twatigire ni mwamenyana na mwarike kumenyana na Njoki ni ahika we Stano no ari na itanya ati andu aya ni ukumarehe maikare nyumba imwe ari na idea ati no makoma magikara nyumba imwe atumia yaku eri ni wendo wako kuma kiambiriria ri wari wa kumaiga nyumba imwe tondu ngoretwo ngiona na ndoire hindi wengi ati ni wendo wakwa ni kuonia rume it is possible so long as ni kumata muthuri nyumba iyo kugithanya ria kware kumaiga nyumba imwe ona akorwo no ndakiguaga Njoki ni kwenda kuga atiriri no nyende kuona nyumba yakwa no ni ndaigua akiuga no nyende kuona nyumba yake no ni ngore yakwa yari kumaiga nyumba imwe na rĩrĩa ndakire nyumba nekĩrĩka rĩ ni gwaka nyumba ĩngĩ ndagĩakire nekĩrĩka yaũ ndakagaya Njoki ngĩaka nekĩrĩka na ngĩmwĩra na ngĩmera nĩ tũgathama Saturday fulani nigetha Njoki athiĩ gwake agĩthiĩ gwake nake agĩtigwo gwake no rĩu ndakorire magĩcirĩte magakiuga hihi gũtigũthamwo tũtikare nyũmba ĩno ĩmwe tũrĩgĩona ciĩ hamwe na niĩ ndoka manjĩra rĩ ngĩmenya haha Ngai nĩandirikana mahĩtia ũrĩa ndendaga nĩ kwahinga you know Wakamau no atongorie ka mũkũnji we the big fish mũhotire atĩa kũiguithania na Njoki atĩ mũikare thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe okay ngĩciria tondũ no tũyaine rĩ oguo twakoragwo twĩ hamwe rĩ nĩ tũhotete kũbũndi atĩ Njoki rĩ nĩ part of the family tondũ nĩ akoretwo agĩikara mũciĩ ũcio no ndingĩririkana wega twakamire akua atĩa tondũ we are talking about 8 years ago but we just found ourselves tuikara nĩ mwana ka mũkũnji Njoki moranĩirie we nĩ ũragĩthama Saturday mũthenya nĩ agĩthiĩ nĩ mwatigwo nĩgetha ũkĩbange nĩ ũkũbanga how yacokire gũkata atĩ we ndũrathama nĩ twaranĩirie
na no ndirikane muno kwari ni undu wa ciana hindi yo twari na kana kamwe riu ni tuonaga riu kaka kana ri ningi ni twagacenjia ni karamenyerete mamu wao riu tukona ni hegukorwo na ciana ici ingi nene ni iramenyerete kana gaka kanini tukiona ni tuku build gap between ciana nikio giatumire mukiona riu gap ni kuneneha tukiona tuikare o hamwe riu mugucira mwirane riu tutiguthama tuguikara nyumba ro ino twacire tukirikanira hatiri bata wa gutinda ugithama koguo ri tutiatindire tugithama we stano ni ngai waku ndi ngugwenda ndiraga andu atiriri ona ngithomithia ciana cukuru ngai wakwa atuika ngai wanyu toni ngai wakwa so fair ndarareka struggle asa ni ngai wakwa ni anyendete muno ngugi riu rĩrĩa waiguire matirathama rĩ ngoro yaku niĩ ndakenire muno na ndamerire ndakena na in fact ngo nderia nyina wa Kamau mbere ya Njoki I promise you I will never let you down ona mũriere nyũmba ĩno ni ukuigua atiriri maisha ni magacirwo na gukura maragacirite mbere I will never let you down and there I am yes riu kiure kire ngwenda kumuria riu ni mwa decide murikaraga nyumba imwe riu ni gukama up na kiria muririaga kiria murinyuaga mutaratara wanyu wa guikara nyumba mwahotire ku design atia riu tondu o ni makiguithania yes undu ro tangihanika muno thiini wa bururi witu wa Kenya na kwenda andu matira makiuga atiri ucio ndungihoteteka aya ni mahotete you know nigetha andu maikaranie ri no nginya makona mutaratara uria maraikarania hi ni mwabangire uria murikaranagia kengure ngugi guti kindu kiega ta management na rira ngai ombire mundu rumeri amwirire ni amuhe atuike head kuni nyonaga management ya muthithi wa family fata muno ni ona dia staragurire ati kumenya kuriria gwokiga na kurika gwatia toiguthanirio undu uyu umwe nyumba ni ya kitchen imwe nyumba ni ya table room imwe koguo mumia mukwibanga ora murikaga maundu manyu na makiguithania na gutiko na ndinaigo kwina icio asa ati anga ehe no kuruga ngatinye kuruga ndirarugite ira asa maundu mafuruga mumokite merehete mafuru wite yes wakamo mwebangire atia nigetha tumenye you know how mwebangire atia uhoro wa muikarire wakwa nyumba tutige no uhoro wa bedroom tukiri mwena wa nginya ni kurariyo ni kuranyuo na ni kurekwa atia tuona igothe akwa ni kuruga kitchen akwa ni aruga ngima njokera kuripia thukuma na tukabanga maundu mothe na tukaruga irio you do not have issues kunyo mucio no tutikoragwo na issues tondu ni tuge twikaga shopping every Saturday koguo indo iria nyingi turabatara cigukorwo ci nyumba koguo indo iria turagura maybe ni indo iria turabatara ci fresh koguo ako ni kuruga turaruga ni gukuringana ako ni nginyire tene ni ngwambia gu prepare ako nyina Kamau ni okinyire tene ikwambia gu prepare na njuke demo assist so muikaraga nyumba imwe tuikaraga nyumba imwe muriaga irio imwe na muhuthagira table room imwe haya uri wana kuria riu ni goko ni kunyitanire muno tondu riu rikiri atiriri you know no ni twaingira thiini wa kamutego-ini ga gwikane na atumia we no naga atheiri undu ucio no surprise kuona ati atumia akuiri ni metikira gwikara thiini wa muci ucio to me ni gikeno kinene muno gikeno kinene muno ngugi ati kiuma wira nyetagwo kuinuka na njigua njiganire ndi kuu nao ku to me ni gikeno kinene muno ndanyiti yes tugicoka ni gwenda unjire hihi uhoro wa uria muikara kuu na kuri ukomaga nie gutiri kiuri itoragia ni gutucokeria no ni wega gucokeria ngatho cia manya muno ni tondu ona hena muranja ndikira jeteria ha bedroom we gutigara maundu mene we gucokeria ngatho cia manya muno tondu twanite hamwe aikona twirora Facebook live kana YouTube share the video tiga gutunuha share tukinyira ndu ingi muno tora kungioteka tugacokia ngatho cia manya muno twina muthuri wetagwo Stanley Muchoki na mutumia wake wetagwo Emma na Njoki aria maikaraga thiini wa nyumba imwe ndikana hiyo ni undu uhana atia ati titharu kuna ni muthuri wetagwo Mr Muchoki na ikaraga na atumia ake eri maikaraga nyumba imwe
radio ro gwicirio horo ciro nitukumathike nigetha tuthina mboko tukinyira kuma haria twatigiriire no ne gagurikania ati ndenda kwamba gukunda ikombe kia mai no mbere ya ndigurite ikombe kia mai ndena ciringi 3,300 na ciringi 5,500 nengeretwo nigetha ngunengere we hau na we na thina wa kimuhuko no mbeca ndiraheana unjindoreire urabatara kuoya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wandike 5703131 account mwikire jaza wikire ciringi 99 wali kwikira ciringi 99 wikire okay urabatara kuoya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wandike 5703131 account mwikire jaza wali weka uguo wikire okay na maundu mothe ni megukorwo makigacira kwina chamo hena mundu igorore migambo sauti nitugucokia ngatho cia manya muno hena mundu iganjetereire hau ha gukoma ni wega ni kumutariria akaiga hena mundu iga muture ni andu marituhagia ucio rundu wa kawaida hena mundu iga atiriri ona handu ha kuiga mutumia na kuujari tikava muiguithanie nigetha mote guthie na mbere thank you hena muriga atiriri mundu uyu ni arenda wa gatatu ni ekumucokeria tugacokia ngatho cia manya muno tote hamwe na ithie na ni jundi ngimo no mathi na bakuru makinyandikira tugacokia ngatho cia manya muno hena muriga ti hahuthu ndungihota izoki mundu ni ikare muturire wake na tugacokia ngatho cia manya muno hena andu maroria atiriri Kamau ekuo muthi tigana na Kamau rumbuye na maica maku Wakamwe na ngoro nene muno ni ndamwenda muno thank you na tugacokia ngatho cia manya muno makiria ni mwageithio ni muthuri munata wakwa muno witagwo Kaburi akoragwo kuria na Martin wa Murang'a Shatu Kaburi makoragwo ku kwa Murang'a Shatu na ne matutwarithia wega muno na tugacokia ngatho cia manya muno hena mundu ngiranjira etagwo Joshua gacokia ngatho cia manya muno turotenita hamwe na ithie mundu witagwo John Maina wa Mubuye kageithia my schoolmate etagwo Stanley Mena Emma etagwo Mr Mushoki Gucia ni mwamuona wakura kwa bari ya eso Vaisanda kuna mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia manya muno geithika ucio Mr Kemondo Gitonga you are a blessed man too thank you na kaiga ni haritu muno munyiri wa waya thank you Kemondo ni umuwi brother ya Wahome ndimuona ndamuona uri ukoragwo haria Murang'a gitomeka ni kikura Murang'a thank you Bonwan tugacokia ngatho cia manya muno hena mwitagwo ngeithiria andu acio etagwo Joseph Mwathi vice chair wa ACK Kihoya thank you na Samuel Karua Kamunyaka thank you mundu etagwo Gojiri akigame na mutumia wake maratwira mekuria gitura mategete matutambawa thank you tugacokia ngatho cia manya muno tondu maratwirorera na tugakena muno tondu na aikoro hena mwiritu ranjira wa muthomithagia etagwo Wanjiku wa Munyiri yaratwirorera muno Kennedy kuria Murang'a County thank you Sifo wetagwo Kamau wa Mamu akorwo kuria mwena wa escarpment kuria gwitu ni wetagwo Kimende kundu gwetagwo Matathia Kabunge Sifo witu ni ratwira Mr Kamau na maundu mothe ni mekora makigasa ndo mututiki tambe tuthie break na iko hena kiure ukwenda njurie thie Facebook ni ya Gogo wa Karanja MCT MC official hau nyandikire kiure thigwa Kameme TV Kenya wandike kiuria giaku wewe YouTube ni guthoma icio ciothe nigetha gutigira maundu mothe ni makinya nike tambe tukiria hanini tu nitugucokereria tuthi na mbere na kwibanga Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira kinyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira kinyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni buy nduthi yangu. We, nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni.
na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Leo unataka gari ya kuni upgrade eh? Tuko na gari za wakubwa. Yes. Deep state machine ndo hizi hapa. How much? Tuko na hii na ni 7 million. 7 million? Yeah. Only I need 7 cars like this one. Yes, madam. Yes. Are you buying this? Fungia hii gari kwa yangu pia. Hii katutu yake. So my type. Yeah, I am your type. Yes. You see I'm type. Ongeza hii pia. Paybill 777-000. Andika Kiugo. KTV. Ta account name. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga gũkũ nĩ gwa Kameme TV na tugacokia ngatho cia mwanya we ũrathi na mbere ũgĩtwĩrorera. Hena ndeto cingorete haha ũguo ona ndĩ mũtabania Mr Muchoki na atumia yake Eri Njoki na mũndũ wĩtagwo Emma maikaraga nyũmba ĩmwe. Atumia maratire makĩhe nĩ ndingĩhikĩrĩrio nĩ ndingĩtĩkĩra ni ona ndingĩ you know guogo but nĩ wega hena rwĩmbo rũinagwo nĩ Azimio inawezekana. Leo megũkũ thĩinĩ wa studio megũkũ nĩgetha mũmorie ciũria nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na njĩra njega mũno. Ndingĩ mũno maiga kwa Kamau, congratulations sana kwa Kamau, ngoro nene mũno wa Kamau kĩ na angĩ nĩmarenda kũmenya kana Muchoki nĩ kwenda mũtumia wa gatatũ no tũgũthiĩ hau macio mothe no gakũrikane tũgĩthiĩ na mbere tũkĩbanga. Ndĩna mbeca nengeretwo haha nĩgetha ngũnengererie nĩgetha ũikare wĩ mbeca mũhuko. Ndũngĩrorera tabarĩra ya kwĩbanga coke wĩikare wĩ mũhuko mũtheri no ũkorirwo nĩ ũrenda gũikara ũtarĩ na mbeca. Mbeca ndĩnacio nengereirwo haha nĩgetha ngũnengere. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, woe thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 5703131 account nĩ mwĩkĩre jaza, warĩkia gwĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. It is as easy as that. Tia gũtinda ũkĩigua ihinyu andũ a TV wĩra wanyu nĩ mĩnyonyo, mbeca icio itirĩagwo nĩ andũ tũkũmabanga tũmarute kũ. Nduoya thimũ yaku ndũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 5703131 account nĩ mwĩkĩre jaza, warĩkia gwĩkĩra jaza wĩkĩra ciringi 99, warĩkia gwĩka ũguo niĩ ta Ngũgĩ wa Karanja no kũnengera ciringi 300,000 thutha wa ndagĩka ta 2 ũguo. Hena mũndũ ngũnengera ciringi 300,000 na nĩgetha ngũne mweke wa kũgeria nĩ wega ũikare ũkĩgeragĩra thĩinĩ wa TV-inĩ yaku, screen-inĩ yaku nĩ ũkorwo ũkĩona hakĩhetũka nĩgetha ũkorwo ũkĩgeria. Kwĩna mũndũ ngwa ciringi 300,000 thutha wa ndagĩka 1 we ũtageretie hũthĩra mũtaratara ũcio nĩgetha njuke ngũnengere ciringi 300,000. Nĩ mwageithio nĩ mũndũ tagwo Martin wa Mũrang'a Chatũ, nũĩ nake nĩ wa ndebe igĩrĩ. Martin Ngai nĩ amũririkanire nĩ mũthuri mũrata wa kana nĩ mũrutagĩra ngũbia. Thank you Nũngũ wa Wachira, thank you. Rĩu ũkorwo wĩroreire mĩtambo-inĩ, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno
ena mheshimiwa murata witu mwitagwo mheshimiwa Nungari akoragwo guku gwitu Njanjo akiganira tuthikiriria muno o mundu na grace yake kwanja hau ha bedroom agani haritu muno we. Thank you so much mheshimiwa Nungari ikaro ha mitambo ni getha tuthina mbere githanda. Thank you nukoro tirori muno Jogua taxi ukora muna maranga. Thank you Gurawa Thika. Thank you tugacokia ngatho cia manya muno kuria Edwin mwalimu wa Kahuya Kupet from Kahuya Girls. Thank you Genuine Insurance ni mukimuwe ni atugeithia mama Kevin ni araturira muno. Thank you so much. Ni mwageithire mundu etagwo George Kafati wa Furniture George ni amugeithie na jadi mugeithie muno. Maina wa Two Bruce mwedia wa Suma. Thank you Maina wa Two Bruce ukoro giturira muno na tugacokia ngatho cia manya muno. Niki tuke kuria page ni ya Gogo wa Karanja MC aikona tamukira live share the video nigetha tukinyire andu ingi muno turakungiotheka nigetha athie ku nigetha John Waya na mutumia wake mekure mwena ni maraturira muno. Thank you Betty wa PMC kure mwena wa Kiharu. Thank you Evans Masharia we kure mwena wa Matathia ucio ni muratawa kwa tothoma nake tugacokia ngatho cia manya muno. Digital from Thioya ndagethie star no ndamurutira ngufia ni digital kuma murama Thioya. Thank you Digital Kennedy. Thank you nukuro giturira muno tugacokia ngatho cia manya muno. Ibra thank you Mr. Kagiri we kura mwena wa Mishuki Technical no geithia ndothe Mishuki Technical mere turakoro tukicokia ngatho cia manya muno. Sirwa perfume na rio the marachirorera guthukia page ni ya Gogo wa Karanja MC official Kamau wa Njeri tugacokia ngatho cia manya muno. I have 3 ucio na atumia 3 na ni aranjira maundu mangiekaga mari 3 ndikomagweta handi muhonoku geithia family ya Star no muno no mere ndamarutira ngufia. Thank you Cheryl Anthony. Thank you nigukorwo ikarete mitambo na tugacokia ngatho cia manya muno. Geithia family ya Mr. Mushokin uyu ni Mr. Mrs. Jotham kuma mwena wa Nyeri. Thank you Mwageithio Hana Wanjiro. Thank you Peter Wakamau I salute you. Thank you ithwe ti ahotho ngugemze atari hakuhe na nie ni njui nikiareka Wakamau ni akona Ngai na maitho. Akamau ni ukona Ngai na maitho. Haya Ngugi wacha tupewe story ndutirenda tuthie break chamoko atuka tigathie break no tuguthie kahora muthu njuriria muthuri ariaga giathi o muthenya kana ni atiragiria urenda kumenya niki Gurie gukure bukurio ciuria nyingi muno ndabu turekere tu. Haya nimesahau thank you Erigi bro baja ndikire message bro no guthoma nyandikira light for me nyandike nigucithoma muno tugacokia ngatho cia manya muno. Hena muriga ni haritu muno na nigucokia ngatho chamo tuyane mbeca chamo tuyane mbeca aikona tamukira live from Facebook itikira gukorwo share the video nigetha tuhote gukinyira ndingi muno turakungiotheka. Aikona tamukira mwena wa YouTube jitikiria guthuke mwena wa YouTube nigetha tukore andira maratwamukira na kicha mwakora kora gitwethera muhotani na muhotani ura turethanira woire thimu yake athi kwa M-Pesa athi kwa Paybill andika atia chamo 570 that one account rimwe kira jaza kira ciringi 99 alike uguo ekira okay. Guthuke mwena wa YouTube akaiga mwena YouTube kuna mriga atiriri hiyo familia izidi kubarikiwa. Hena mriga thank you. Haya tuheane mbeca okay nikenya mbeane mbeca nigetha njuke thome andũ na turorera from YouTube nyandikira ini nguka guthoma message cianyu. Mura turahe mbeca ni rawitikirie kuya thimu yake oya thimu yake athi kwa M-Pesa athi kwa Paybill andika 570 31 account rimwe kira jaza alikira jaza ekira ciringi 99 alikira guo ekira okay. Jetekire ihena ciringi ngiri mara matatu cia mbere nigetha mwitike ndinacio nigetha muhotani tutumuikie mbere chamo jethera muhotani ucio aikonira munyita ujire aiko tutiramunyita tugwete ritwa riake tuthie na ihenya tondu ikwenda gute mahinda muno kapu ino ndina ciuria nyingi muno ndimaigire hana nimegutucokeria chamo no turamunyita aikoro ndawe ya thimu muhotani witu tagwo Anastasia Wambura tuheane ciringi ngiri 100 twamwe ciringi ngiri 100 na tumwire congratulations Anastasia ni tondu wa gukorwo ukihotana mbeca farifari okay. Anastasia oyo we mwega biũ na chamo njire ndiraheana cigana riu ri we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya ni mwena wa gwĩteithia Maraba. Family yaku ihana atia? Ndire na ũru nginya mũthee kana ndigane nake hĩnjio nĩ makwa hĩnjio nĩ maku thaa ici hwainĩ ũyũ rĩu rĩ
Ndina tũbeca ndanengerwo ngũnengere. Nĩ kuma ũkũ kwa Jaza. Na mbeca ciũkaga na maũndũ maingĩ mũno no wone cioka nginya na mũthuri. Ngũciamũkĩra ciothe. Ũgũciamũkĩra ciothe? Na tũkwĩre congratulations tondũ wa gũkorwo kĩbanga na kũingĩra thĩinĩ wa kĩtano kĩa Jaza. Thank you. No thiĩ na mbere na kwĩbanga na Anastasia witũ. Ke tũthiĩ hau hangĩ. Mũndũ no wende? Anastasia. Ũcio iguĩte mbeca ndangĩrũgamĩrĩra hau ũguo. Ndangĩrũgamĩrĩra hau ũguo. Harĩ ũrĩ mũthuri wa gũtwara kũndĩra mbia. We hau na wena thĩna wa kĩmũhuko. No wenda kwa ciringi 200 kana ciringi 500. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, woe thimũ yaku. Woya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill ũnyandĩkĩre 5703131 account wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay. Hatarĩ nganja nĩ gũkũnengera mbeca. Ũngĩra thĩinĩ wa screen yaku nĩ haikara hagĩcicokagĩra. O ũrĩa ũrageria maita maingĩ mũno noguo wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca nĩ gũkũnengera mbeca. Twĩna Mr. Mũcoki kana Mwarimũ Mũcoki mena atumia ake erĩ na ũndũ ũmwe ũratũma kĩno tũgucirie kuona family ĩno atĩ nĩ mũthuri wĩna atumia ake erĩ na maikaraga nyũmba ĩmwe. Andũ aya ti agũrũki, andũ aya mecoba na maramenya ũrĩa maroiga na matiũkĩte haha nĩ tondũ wa gũthinĩkĩrĩrio, megũkate nĩ tondũ wa kuonania atĩ kĩhiko no ũrĩa mũngĩenda gũkĩiga na aya nĩ maikarĩte na nĩ mahotete gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ wonete umithio wa inyuĩ gũkorwo mwĩ hamwe ta family mũikarĩte nyũmba ĩmwe, kamũira ngũkũria wĩigagĩrĩra atĩa mbere ya tũkinyĩte hau tondũ ndĩraigua roho mũtheru wa Ngai akĩnjĩrĩire thikinyu. Umithio wa gũkorwo mũrĩ atatũ nĩ atĩa? Atĩrĩrĩ Ngũgĩ, tugaga atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũthiĩ na ihenya rĩ, thiĩ wĩ wika. No ũngĩenda gũthiĩ haraihu rĩ, thiĩ mũrĩ-ingĩ. Niĩ harĩ niĩ nĩ umithio mũnene mũno gũkorwo tũhana ũguo tũhana. Tondũ rĩrĩ, mũrigo nĩ ũhũthaga wa maũndũ. Rĩrĩa mũikara thĩ mũrĩ atatũ, ona muma na ũndũ mũkwendaga gwĩka, mũgwĩka andũ matigũmathamĩtie tũnua Ngũgĩ. That is one. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gũkorwo niĩ ndĩna atumia akwa erĩ nĩ kũigua atĩrĩrĩ, arũme arĩa angĩ magĩciria gũthiĩ na hau nja gwetha mũndũ ũngĩ wa na hau rĩ, niĩ ndĩ comfortable na aya akwa marĩ erĩ. Number 3, thayũ ũrĩa ngoragwo naguo Ngũgĩ gũikara ta mũthamaki, atĩ ndakinya kana aya ndakinya kuuga morania baba nĩ ekũhetwo gacũrũ, kaigua merana kandĩkĩmũne karia tondũ o erĩ nĩ marenda kũndungata. Gũtharanwo kũu gwa kwenda gũtungatwo rĩ, ũkahe thayũ mũingĩ mũno na ngaigua hana mũthamaki thĩinĩ wa nyũmba gwakwa. So ngagĩa na confidence mũtũrĩre-inĩ, ngagĩa na thayũ. Wakamũi we nĩ ũiguaga nĩ wakenire nĩ kũgĩa na mũteithia? Iria nĩ atĩ nĩ tũceaga maũndũ maingĩ mũno na ũrĩa mũndũ akoragwo ena ũndũ ũreciria tũikaraga thĩ na tũkaria na nĩ tũkũjoke. Nĩ tũjokaga. Are you happy family? Tũkoragwo tũkenete mũno. Koguo nĩ twaragia ũkarĩngĩ akanjĩra ũhoro wa thibitarĩ ũrĩa matinda na ngamwĩra ũrĩa ndatinda, tũkaria ũhoro wa ciana harĩa ikinyĩte, rĩngĩ nĩ magũtũhũrĩire thimũ kana ona aya nini, kuo twĩonaga hingo ciothe tũkĩaria na nĩ tũkerana rũciũ tũkarĩa kĩ, tũgaikara thĩ na tũkaplan. Mũtiharanaga? Aca gũtirĩ hingo tũrĩ twaharana. Njoki, are you comfortable gũkorwo atĩ wĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ? Nĩkĩ gĩgũkenagia mũno thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ mũikaraga? Kĩnjuge hakwa niĩ nĩ ngenaga mũno ona ũrĩa tũikaraga mũciĩ. Kĩnjuge ona ndikoragwo na stress tondũ mũno makĩria tuge ona rĩrĩa ndĩ wĩra ũtukũ niĩ nĩ thiaga night duty, koguo nĩ ngoragwo ngĩmenya ciana ciakwa ndacitiga moko-inĩ mega, ngathiĩ ngerutĩra wĩra wakwa, ngoka rũcinĩ ngona maica nĩ mahũthĩte kana nĩ tũrateithania, gũtirĩ ũndũ ũrakũritũhĩra. Akorwo wĩna issue, tondũ o mũndũ nĩ akoragwo na tũmaũndũ maybe ũrona he kaũndũ karakũritũhĩra, ndĩna andũ a kwaria nao, andũ agima na mekũni guide ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo niĩ nĩ ngenagĩra kĩhiko gĩkĩ biũ. Now the big question, it is about to go down. Rĩu kũratinde gũkĩũria atĩrĩrĩ, how do you be able ũmanajaga atumia yaku erĩ atĩa? Ũkomaga kũ? Ta ngũre Ngũgĩ, ngoretwo ngĩrana kĩ atĩrĩrĩ kwanja marahikania, nĩ wega kuona beyond the bed. Ukĩingĩra kĩhiko-inĩ
ona beyond the bed ndukone uri tondu waingiro o ririri ni ukuona thina muno nie hakwa ri nie ndiri rumu thini wa nyumba yakwa ngomaga kuria ngwenda na ndiri program atanga wikire gukoma kwa Njoki ngakoma kwa Emma nie ndiri program ndikoraga ndakomo kuria kwagirire hindi yagirire ota muikuyo watene kuria komaga thingira no hindi gwakirika undu kangi tondu mutumia niwe wagithiaga gutwarira muthuri irio wakamenya hindi yo unu etwe nake tariu umuthi gukoma ku ni ndigukwira kura gukoma ngwe ndioi ona ndigicetegerie faranda-ini mutindera mai faranda-ini uguo ngaje kwa kuingira eni makiria kwa mariri ngugi andu aya hena kumwe wikoraga ni urathie muno kana ndigerera maundu maku macio ngugiri ota tukenjera muno ri ni ndikoraga mutaratara-ini ura wagirire na no njugaga ngugi ni to muhaka ngome kwa makurike to muhaka asa to muhaka no utuko ucenjanie ugicenjanie ukire gwakwa ndino kinyi uriku ndia kwira bata to uriri ni kuri maundu maingi muno tondu riu ngikomererio mwakomeri no ri ungirere arakomari tugithie kuri ucio arafu ko to muhaka ati gukire muhaka kunjerera gwakwa ri ngugira ke ngwire Ngai atumbire turi andu ahuthu muno but people complicate themselves tukantuhia muturire na ni muhuthu muno muturire ni muhuthu muno wakama ona gira atumia ingi muno na maratire makiuga wakama uti mukenu wakama udarakenio ni uhoro ucio wakamwetere igoguo nigetha afiki uhoro ucio we wahotire gwitikira undu uyu atia niki wakama ndiko ndahota kuria kiuria kiuri ndakuria ururi we sawa we ndi sawa ndi sawa wahotire gwitikira atia kwisi undu uyu no uria undu kinyaga tondu ngiota kuga ati mubango wa Ngai uria akoragwo abangite na tutire ha tubaiti na uhoro ringi wa Ngai koguo undu uria woka thiini waku ri ukawitikira na ugakorwo wigwataniro njega muno na Ngai to no nginya ukorwo undu umwe wi muhoi Ngai na ugakorwo ati ni urahota kumurania na Ngai waku he kiugo kimwe Ngai andirikanagia gia gutuika mundu takanerwirire ugakorwo ukimenya atiriri guikara atia muturire uyu riu ona riria undu uyu wokire ri I think tiatindie ngibaiti na Ngai gutinda ni kukiuria kagwathi atia no kaigwa womiririo gwitikira ri ni gwa kuheire thayo muturire-ini muno makirie tondu ndi undu wathumburie thutha ucio ati uria utuikaga ukona mutumia riu ni agire stress ona mundu anjiria akinjuria uguo ndiraigua niguo na niguo onekaga tai na thina na muturire ugithie na mbere ugiagwo ni gacukari asa ona gakamene kare gaha asa wewe sawa gukuri kunjitanire buru Njoki Njoki no rubi thiini wa family no na kwina andu makoinitaga makwira tumicene niki wetikira niki there are people makoinitaga nituge currently gutiri no mbere yo hakiri andu manjiraga aca iyo ti decision njega riu guikara atia no riu ndiri na mundu ukoragwa akidecide tondu ni wega guikara muturire waku na ndugaikare muturire wene tondu igikara ngithikagiriria andu uria maranjira in fact gutiri handu ingithie tondu angi ni mekuku insight no nie thaici gutiri mundu ani insight kwina brother ciaku sister ciaku arata kwira mwatho magana matiukurie kai we Njoki wi mundu soba matiukurie uguo ona manjuria ndimeraga iyo ni decision iria ndamikire na ndi soba hiyo ni kiuria kiriko kingigiuria andu aya the way uria muraikara ati ni motete ko embrace na makota guikara mwi hamwe riu kiuria kiu kingwenda gukuria atiriri stanu riu ni wahikania ri family members did they ma acceptire ati riu stanu ni agena mutumia wa keri mwana wa gwakwa ni ndamahikia mari eriri ije kuria ndikiro ndie wikire na hitho
my brother uria mukuru tondu my father ni akoretwo akipasiri my brother uria mukuru ri ni ndamurire ani he is okay ajirire aiko niguo na kwagirira ni kumahota ri kauke na thina yes kuko my family members they had no issue yeah ningire murigo tara maigirira ri na ti wao ri ti wao mai kuria na drama twara kwao ri alafu okay katuthi kwi Njoki Njoki kwina iritu maratwirorera umuthi I know they are watching andu aria korwo hena andu marerora tabarira ino and I'm very sure ni mundu wigitwo handu hena mundu wigitwo hau ndaremenyithanio na family yake ya mbere no we ni waregire ungitara mundu ta ucio wigitwo na ningi ni maciarite ciana na muthuri uyu mundu ucio ni mutumia wake by the way whether tuge tiwe kana ndariho kana ni onanitu kana ndonanitio ni mutumia ungitara mundu ta ucio wigitwo handu karungu fe ni mundu ta ucio wigitwo handu ingimutara kana ingimwira ni wega undu wa mbere ere murata wake kana muthuri ucio wake no ende kumenyithanio na family wengi na arenda kumenyithanio nigetha ona akikarage na thayu tondu nona aikaraga hindi ciothe na guoya maybe ona muthuri ucio agiukamwiraga airaga mutumia wake ndathii mucemanio wa wira agathii agaikara ku thiku igiri agacoka agathii no nigetha akorwo na peace ri ni wega amwire akoo ni unyendete ri ni introduce to the first family kana kuri family members aku na nigetha mahote tondu ni possible to nginya etikire but ni kaundu aguthi o kahora akimwiraga rita ria mbere ria keri oka aka make sure ni aramuririkania undu ucio muthenya umwe ni ari etikira kana ni ari ikinya riu ringi na hote kumu introduce ndaigwire roino ati na ndikana waka mauni uruiguite ni to waka mutondu imuhono kuno kondu wa ruigua riu hena ribore muthuri waku ikingorio kurutirwo ku niguita rukoru ni oe mweside hau ndo wathikiriria agikiuga riu hena kaundu kamwe thomete na inyui na mujitikirie ni comment about this nigetha muhote gukorwo mugisucceed mujirite ati muti entertainaga mission kuma na nja can you explain waka mau tondu riu uhoro wa mundu wa kuheana muceneri kaingi guka acamanie nanie na nyonie uria undu ucio tagirire no njimwiraga twiranaga gikuhe mundu uraigwa hena undu uramugia ri ni oke mucie atwite turi atatu riu twero turi atatu ni tukumwira handu hau ni tukirora kana ha hena thina tondu horo cio wakwirwo na kunja niguo rihaga thina muno tondu nguthie kana Njoki athierwo kaundu kana itho akamu athierwo kaundu acoka muciiri ukona mundu ucio ni arakarite ndakenete wageria gwiciria muhitaniirie ku nduramenya ni kuta mukima kiroko muma andu akenu aguka hwaini oke murakaru tondu ni athikiriirie mundu ungi na hau nja no horo wa family life uria ungenagia na it's a ministry na guo no it's a life ministry koguo muthenya ura mutumia etekira kuhikari amenyo ucio niguo mucii wake na no nginya ugitire na no nginya umenyerere no immediately etekirie mundu gwana kuja korwo niwe urokaga kuhe horo wa gwaku na ndo uria muikaraga uko ina ihinda iritu muno koguo kamucii njuke ndakariire itha wa Kamau kana ndona Njoki ngaigua ni ndamumena na kahindo kau na rugo kahinda kau immediately ria mwatuika muthenya mugima andu ni maga kwaraniria you lose a lot tondu iko ngugi niguo kumagara ugathi handu hangi ona gutinda kuu uthire hakuhi 5,000 tondu renda guthie mucii tondu itikiritwo kuo no ria moikara thi mwaria na mwa communicate ni teithagia muno koguo niho tuonire gutire bata gwitikiria mundu ngwana nja oke atuhe uhoro wa gwitu ni ithu tumenya tuguikara na tumenyere mucii witu na to make a heaven ukira mundu kiuga ati aigati gathe gaka ni kamaikaragira muno we you know comment gathe gaka ni dictate you know they are there ni muthekaga kwanya are you happy uria ndoni cio marodia ka ucio ni dictator ucio ni you know inyo mwena thina itu tie na thina tondu twira thina tondu itho Kamau uria kite he somebody is very organized ona time ndenda kuwistirwo kuwa komwero mukuma thaa ciganona you have to be there he know how to keep time ona ndimuiguagira tharia marathie tari uhiki tondu eri uhiki uri kurwo thaa emwe itho Kamau thaa emwe hau ucoke kurwo thaa 3 kurwo thaa 3 koguo he is not a dictator uria kite he is organized ona ciana iria thomithagia thuku ni moyo uguo akone wira maheo mundu arikie homework
tondu yo no nginya In akarora. fact ndigwire he's one of the best andu aria makoragwo ciana cio ati mwana waku angiaga kunyita kindu mutoreitha wa Kamau ena thina ena thina angiaga kunyita mathabu akoni primary na science kana kunyita physics high school mwana ucio ena gathina ga githomo ni ata wikaga ciana nigetha inyite githomo. One thing I kujira karutani maita maria maingĩ ceceni ciao ri ni ndithiaga kirathi itari prepared kurugirira mwana ta muthikiri njikaraga thi ngathoma ngamenya atiriri syllabus ya njiro objective ya ino nino niki ngukua nigetha mwana athione ahuthirwo ni maundu kiu ngukua athia kiona akamenya koguo ni gutuika practical. I'm so practical in my teaching. Okay, ciana cianyu iriritaga ati how do they relate thini waku kwanyu kumwe ikaraga? Ciana citu ni ciendanite muno na Hilda na Kim, tondu Kim niwe munini wakwa. Asa Kim no wakwa. Okay, niko kanini. Na Hilda ona meragwo ni twins. Hilda na miaka igana? Hilda na miaka 23 na Kim na 21. Acio ni aku. Riu magithie hamwe monekaga meragwo ni mahatha ona andu tauni guo moya ati they are twins to guti mundu thiaga uri ungi atariho so ni mendanite. Riu twacoka twoka tungi tunini he Kamau na Kiria ni andungate Kamau Junior na acio mendanite muno na mahanaga ta magaya na ciana. We ni wikoraga wina ciana cia njoki? Kaingĩ ona ni ngoragwo nao kaingĩ muno. Ngugi ciana cia njoki ri ciitaga uyu mamu. Uyu mamu we mami. Uyu ni mamu. I have had tondu ngoretwo ngika research yanyu ri ni research yanyu ndeigua ati wa Kamau na no utindaga na ciana cia njoki gukira njoki. Ni tondu riri mahinda maria maingi ri ni we na ciana icio. Ona tingimurira to ni arathie na no ririra go ya kiuma. Tondu aciyukirie ni ciana ciake. Ona ni oyu we don't know. We wa Kamau Ngai agakwira we nduke ungeithie riu rike tuke kuri we ndiro kwina mutumia thaa ici uratwirorera na agitwirorera ri nigua muthuri wake nigite mutumia ungi handu na no araiga na muthuri ucio sincerely ni ahikanitie tondu rio wigire uthire wa komborera muiritu handu ri na ni uthia akuo ni muheaga ciana ri na maundu mothe ni wikaga ri ucio ni mutumia either orege kana wage kurega either witikire kana wage gwitikira mutumia to ucio ngimutara atia ni thayo uri kuonete thutha wa gwitikira dra fight dra ndake na tuka surprise muna tindu na sukari andu na thakame aiko ni kumu interview ndaigwa matu makihiuha ri ni mwenyewe ndigitini kindaigwa matu makihiu na we wi sawa ungitara mutumia ucio atia? Haya undu mwenyonaga umuturire-ini ri mutumia uraikara akiriga kuria muthuri eri ri ni akona ihinda iritu muno na uria mekaga tariu he kisi mutumia ungi aranjiraga atumanire andu mathie mahure muiritu ucio makimutaima utuku akiumira kuria umagira ngwiciya ni wira umaga na muiritu ucio akihurwo uru muno na ahurwo ri niguo uria wanjiraga ngimwira atiriri riu thina uria wiho ni atiriri ona ahurithio uyu aiko no akumagara no ariumagara na riu mistake iria mekire nene undu uyu tondu wina ciana ciaku ri ta imagine ona muiritu waku agituika ni ono na mundu ungi na acoka huru na tikuro ni ona ino bara ti ati ni akora ani andu mekubangite moke mahure hari ungi nake iyo nda witness ri mutumia hithite na kimuti ndi tugitaga ate giki kia ino kiki kihura kia funda gitagwo ate ni kiboko nyahunyu iyo ehithite na nyahunyu ku atemire mutumia akiumira wira na kwari kindu thaa 10 na muhurie na nyahunyu iyo no riu thina aramuhura akimwiraga ni uthite na muthuri wakwa ku ni araruta muthuri nguo tondu haranira akiuga we ni uthite na kina muthuri wakwa koguo ngona mutumia ndangikuena thayo tondu korwo undu aikara thi na muthuri na mwire riu ndirigua uhana gutari maybe he kaundu magikara thi marie na magiri handu ha gwithie kwirwirira tondu thutha wocio ri tikuga ati no atuma muthuri waku acoke mucii ona hiko niguo ringi ukumena makiria
tondu we wathi wahura mutumia uria ringi kurikana na maikaraniti ringi na ciana ciake na no arithiaga mucii ucio torera tobe tuthie break kiure kira kwenda tucokeri ndina ciuria nyingi muno na ngwihoka chamu ni tukurikiria ciuria ndenda kumoria muthenya umuthi we ni witigagira andu no magang against you makunia kanyoni wa ngethe ni ukunjokeria tugicokereria tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanita mwe na ithio thini wa tabara ya kwibanga kwina andingi muno maranjuria morie challenges ciao cikoragwo ciririku ni ngumoria na nigukorwo githoma message ciaku nigetha gutigira ati nitwakorwo tugicokia ciuria ciothe ukorwo gituria nigetha gutigira ati maundu mothe ni makinyanira no ni kwenda ngurikana ati na ciringi 500,000 negere tuha nigetha ngunengere 500,000 ciringi 500,000 ni na ciringi 300,000 negere tu nigetha ngunengere haha na ni ciaku we uranjindorera uria kuya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 5703131 account rimwikire jaza warikio kira jaza wikire ciringi 99 warikia gwika uguo wikire okay we hau nawe na thina wake muhuko no wende ciringi 500,000 ukuya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 5703131 account rimwikire jaza wikire ciringi 99 warikio kira ciringi 99 wikire okay warikia gwika uguo weterera njoke ngunengere mbeca nigetha tuthie na mbere uko tukibanga tugacokia ngatho cia mwanya muno twi haha na Mr. Mushoki na atumia yake eri na maikaraga nyumba imwe noguo niguo maikaraga noguo niguo matuite no nitukwenda kuhoya ututikirie tu twaba twikirira hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere na kwibanga Orerorera Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Cheza kama wewe na cheza sita wihotanira nginyagia maita 5,000 ma bet yaku teke teke. Yes, ni uhuthu hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6 ikira muigano wa bet yaku kuma 50 tu wihotanira nginyagia maita 5,000 hau cheza kama wewe na cheza sita wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani hihinya *675# uthake o riu mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake thaka na uigirereki itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu ngima ni tupike. Nyambata nye nongombata Oiga jikoro ke nongodhie Mikere ungo kararie Mahoya male makia mbelelia Nigebarele akogo daira Kai wako au kanjigua Demogore Nada kamea jeso Ungo kapati Nane Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu ngima ni tupike. ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga nitukenaga muno hingo ciothe
Hĩndĩ ĩyo gũthi namba korwo gĩtũthikĩrĩria na ũgathi namba korwo gĩtũhe mawoni maku tugaga gũtirĩ kĩmenyi ũtũire tuothe tũthiĩ namba korwo tũkende tũcararũkũ na tũkaiga mũndũ nĩ arekwa ikare maica marĩa kwenda gũikara aigwe kũhikia tano tarĩu angĩigua tondũ mũgĩkwa igire nyũngũ igĩrĩ atumia erĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ ciorogi nĩ megũtũcokeria ũngĩkinya atatũ nĩgetha ĩtige gũtuĩka nyũngũ ciorogi-rĩ we ni wewe kaa maisha yako na mũndũ nĩ ikare ũrĩa kwenda maisha nĩ make nĩguo gũthiaga tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga ithuĩ twendaga gũthikĩrĩria tũtekũmajaji na mũndũ akarekwo ikare ũrĩa kwenda gũikara no wega ngũrikania atĩ nĩ ngwĩrĩte mũndũ ngĩcokereria kwĩna mũndũ ngwe ciringi 300,000 300,000 nĩ nengeretwo haha nĩgetha ngũnengerere ũngĩra screen yaku nĩ ũhetwo mũtaratara woe thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wandĩke 5703131 account rĩmwe ĩkĩre jaza warĩkia ĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia ũkauguo wĩkĩre okay ũrĩngĩra batara kuoya thimũ yaku woya thimũ yaku uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 5703131 account rimwe kire jaza wikire ciringi 99 bari kiweka ugo wikire okay hatari nganja ngukuhe mbeca thutha wa kahinda gatari kunene ni wega thome hena muraiga maisha no maya gucietagwo Grace Nganga muno tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wore twanite hamwe na ithuĩ ni wega hutie SMS imwe cia ndirandikirwo wakamwe na ngora ya mwanya muno mere matare family yao kumigweta family iyo ya muini ucio nigetha matige haro thank you ngwicire mwana mamumenya acio tumia eri mena thayo mena thayo thank you Reverend John kama kume na wakabiro pefa thank you ni ukorwo giturira muno tugacokia ngatho cia mwanya muno Teacher Josephat ukora mwena wa Ikodu thank you na tugacokia ngatho cia mwanya muno wa Jerry ndakuona wikora mwena wa Maragwa thank you mundu tagwo Teacher Josephat ndamugweta Honorable Githirwa mumuyu ucio ni araturira muno tugacokia ngatho cia mwanya muno Kamojo ndakwena natuthikiria muno mitamburi muno tugacokia ngatho cia mwanya muno Lea wikora mwena wa Gilgil thank you Christine thank you Kenny Goko thank you Sarah wa Mwasco thank you nimukwenda kugeithio ni Mrs Munene wa Kahuro I know ni your neighbor ni amugeithia muno ne igana araturira muno tugacokia ngatho cia mwanya muno na tugacokia ngatho cia mwanya kwenda ndingi muno maratwirorera na ningwenda guthoma woni waku wi uratwirorera muno ta njũria kana no wahikie wa gatatu ni egucokia kiuria kiu tageithia Mary Gicoya thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno ni mwageithio ni muthuri murata witu muno ni njuri murata wanyu muno witagwo Githuki wa Nyoka fi hamwe na ithuĩ na ni ajari mutambukirie ngeithi ciake na ni raturira muno thank you Githuki na ari othe manatuya tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu mutwanite hamwe na ithuĩ na atari nganja maundu ni mekwagira Jamoka ni we give out the money nigetha athie gwi maundu maria meho ndirakuhe na ciringi 300 kwewe bitikire kwa thimũ yaku woya thimũ yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi gwa paybill wandike 5703131 account rimikire jaza wikire ciringi 99 wari kiguo wikire okay nigetha njuke ngunengere mbeca na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa uhoro ucio stano trake tuke kuruya atiriri yes ugitagena kire ndori wa Kamau angitara atia mutumia uraigwa muthuri wake neigite mpango wa kando we ungitara atia muthuri wiganite na mutumia ucio wigeirwo akakenya mbeleria tumia mburi tondu magitagwo nyambe ndimere ati muthuri waku ndoimaga na hau nja thoni ya guthuire kana tondu ni uremetwo ni maundu make maria hiu ati angenda muhingirie ndwako kihenia ni kiundu githiini wa thuri othe nginya nawe karanja wakendutaria ukaigua ona ina muhiki muthaka atia nyumba he andu akinya ukaigua ndona na hau nja handu hangi ingira atumia cia tiriri ni mahuthie ngoro ciao hangikinya muthiri waku ni athiite na kuria nja na wina fununu tondu makoo makimenya wina fununu nyitiriro hau tukwambia wina fununu hau niho tukwambĩrĩria heane mbeca ndĩna ciringi 300 ngwĩrĩtwo nĩ Chamu nĩ ngunengera mũndũ na ndakwĩra wĩikare ũgĩtagĩra nĩgetha ngunengere ciringi 300 ndĩ nacio ici ndĩrakũnengera woe thimũ yaku ũthiĩ kwa oguo ndĩragũtarĩria gũtirĩ atĩ magic kana kadabra woe thimũ yaku na tũtwarane woe thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 57031 account wikire jaza wikire ciringi 99 warĩkia ũguo mimi ndio okay weterere kũnengere mbeca tarĩu mũhotani witũ ndĩmũgucie tũmũnengere mbeca nĩgetha ikare na mbeca icio ciake Chamu mũhotani witũ nĩ arĩkia gũka na twamũnyita ũnjĩre Penina
Penny na ye mwega. Ndĩ mwega biũ. Na niĩ ndĩ mwega ndĩ na ũru ĩ. Mwathani no akũmenyereire. No amenyereire. Na nyũmba yaku yothe. Na ciana. Kandu nĩ ũragĩa. Na mũthuri. Rĩu rĩ. Mũthuri waku nĩ anotaga wĩna mbia nĩ ũcenjagia kamwarĩrie. Aca ndangĩnoti tondũ ndakoragwo hakuhĩ. Na ndangĩmenya. Hau naho hau kaĩ akoragwo kũ? Akoragwo wĩra no nĩ agĩũkaga. No yo ngĩkĩmũbatara no ũthiĩ mũkore kũu arĩ. Ũngĩmũbatara no mũkore kũu arĩ. Nĩguo. Maica no maya. Maica no maya. Rĩu ndagwĩte tondũ hena tũbeca ndanengerwo haha ngũnengerei. Kuma kwa Jaza. Aya nĩ ngũthakĩte Jaza. Rĩu nĩ ndaheo ciringi ingĩ na ingĩ ciringi 300. Ngai ui ugama. Ma. Ngai thank you mũno ngũi. Congratulations. Thank you. Na ũthiĩ na mbere na kwĩbanga na ndũkananoge kwĩbanga. Ndingĩnoga. Ithuĩ tugaga andũ arĩa maratũrera kwĩbanga no maharire nĩ kwenda. Congratulations. Thank you. Niĩ na kone niĩ we ũrĩingĩa kaingĩtia Uber. Ngore mũthuri kũu arĩ. Nĩ ngũmũgeithia. Tia kũrara nyũmba, thiĩ ũmũkore kũu arĩ, na kone icioro nĩ mũgakinya gũgĩkĩa. Congratulations, thank you. Ũcio tagwo Penina nĩ mũhotani witũ wa ciringi ingĩ na ingĩ. Ciringi 300. Ndĩna ciringi 500. Na kwĩna angĩ tũgũikĩria igana. Wĩ hau, wĩna thĩna wa kĩmũhuko. O kuoya thimũ tu, kaũndũ kahũthũ. Yani ona kaũndũ kahũthũ tuoye thimũ yaku, ũthi kwa M-Pesa. Wathi kwa M-Pesa, ũthi kwa Paybill. Wathi kwa Paybill, wandĩke 570 3131. Account nĩ mwĩkĩre Jaza. Wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia ũguo ndweterere Ngai. Na nĩ gũka kũnengera mbeca. Waigua fununu. Tondũ ena fununu, naiguĩte fununu rĩ. Ingĩ mũ advice atĩrĩrĩ, ikarai na mũthuri guo mwarie. Mũkĩũranie nĩ ũkũhota. Nĩ ũhotete maranĩrie. Tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo mũthuri ahotete mũtumia wake wa mbere rĩ, nĩ hinya mũno kũigĩrĩra wa kerĩ. Nĩ hinya mũno. Tondũ ngĩbara maita marĩa maingĩ andũ maiganaga na gũkũ nja rĩ, nĩ mũndũ ũhotete gwake akahota nginya kũiga ũcio ũngĩ. No ti mũndũ ũtahotete nginya mũtumia. Ũngĩtara mũndũrũme ta ũcio atĩa? Ngoiga atĩrĩrĩ, he mũtumia ikarie mũthuri wa kerĩ maranĩrie. Tondũ ona kwaranĩria no ekũigwo. Haya, nake mũthuri ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũthuri ũngĩona ũhotete kũiga mũtumia na harĩa nja rĩ, nĩ kuonania gwaku nĩ ũhotete. Ũrĩa wathiĩ kũhithana harĩa rĩ, atĩ ndũramuonania kũrĩ bamĩrĩ yaku rĩ, nĩ bamĩrĩ yaku ũreka mess. Tondũ hinda rĩrĩa ũriuma mũhuro wa riũa ũngiuma mbere ya atumia aciari, nĩ njono nyingĩ mũno. Ũrĩa ũkĩte kuga ici ciana ciake. No korarĩ kũ mathaa macio mothe nĩkĩ ũrekaga? Ndwoe mũtumia ũrĩa akorwo nĩ ũmwendete kũ ũthiaga wĩre mũtumia waku niĩ ona tondũ ũnyonaga ndĩna mwana njĩrĩte na ng'ania. No ũcio rĩ nĩ mũtumia wakwa kaigana. Wa kerĩ, mũtumia kwa mburũrũko hanini na tondũ ũkũmũhũra ndũkũmuonia matharau ĩ. Ndũkũmuonia matharau. Mũtumia ũrĩa no arĩtĩkĩrĩka gũkũ mwena ũyũ. Ũtũmĩre ũgĩ waku ta mũthuri. No thĩna wa athuri arĩa marĩ ho ĩ, ndombana rĩ njũkaga kũhũra mũtumia wakwa wa mbere. Ngaruta bunjo nĩgetha ndikoragio kũrĩa athiaga. Rĩu bunjo ĩyo ĩgathũkia bamĩrĩ. Na ndũkariganĩrwo na mwana ũrarera. Njoki kwĩna andũ tondũ nĩkoretwo ngĩthoma comments cikoretwo cigĩthiĩ thĩinĩ wa social media. I have been interested na kuona makaiga atĩ siku moja kitakuramba. Atĩ andũ arĩa maragũthakĩra. Do you feel so? Niona wote comment ta icio. Yeah, people wasi. When you know, are you safe? Are you safe? Ndimamenyete wega. Mĩaka 8 nĩ mĩaka tuikarĩte nayo o ngĩmenyaga ũrĩa tũrathiĩ ũrĩa tũreka maũndũ twĩ hamwe. We are so open, koguo ona akorwo nĩ ũndũ mũndũ arenda, we just share 3 of us. Koguo rĩ niĩ ndirĩ na guoya handũ na ndĩna madé security. How do you give her security? My son yetire Kamau, my first born. Hĩndĩ ĩrĩa tũrakamĩa kori mĩkaga cua nĩ mamenya kĩrĩa Njoki arehe metha-inĩ. Tondũ ndokire gwitũ na kanua gĩtiga moko kwao. Okire na moko
koguo nĩ gataga kũmatha no andũ monaga mũhiki wa kerĩ tokaga na kanua gatiga moko ĩhĩ oka turute wĩra. How do you manage your finances? Koguo rĩ ithuĩ rĩ cia ndagĩtarĩ cioka metha-inĩ cia macioka metha-inĩ cia citano cioka metha-inĩ tũkerana our project nĩ ĩno ĩrabatara milioni 3 milioni 4 kana milioni cigana ona tugaciga metha-inĩ na ciana cikamenya ũyũ aruta milioni cigana ndaruta milioni cigana ũyũ aruta magana maigana kana milioni cigana ona tũgeka maũndũ atĩ ona rĩrĩa ndĩkorwo itarĩ mũhuro wa riũa nĩ wĩbangĩte niĩ ndĩbangĩte ũyũ nĩoĩ gwake nĩkũ nĩoĩ na nĩoĩ kĩrĩa kĩrĩ gĩake hau ngeithia hau congratulations hau nĩwega Njoki hau kiuria kiu nĩkwenda gũkũrĩria up now atĩ ona korwo ndakomota rĩu ũyũ nĩoĩ haha nĩ hakwa gũthiĩ harĩa igũrũ no nĩoĩ ũguo you get koguo no mũhaka ũmũhe security ũmũhe security tondũ na mũtumia to wakwa wa mbere rĩ no mũhaka ndĩmuone security onake nĩoĩ kĩrĩa kĩrĩ gĩake no na hau nĩ athuri aingĩ maremagwo na no ndĩrakwĩra korwo athuri metĩkĩra arĩa maiganĩte nĩ mahe atumia ao security tondũ aciarĩte na ũyũ na agaciara na ũrĩa aya ũrarũmbũiya rĩ ũgatiga arĩa rĩ kaĩ arĩa aũ othe ciana nĩ ciaku nĩ thakame yaku na nĩkĩ kĩragĩtũma ũrũmbũiye kũmwe ũtige kũrĩa kũngĩ keoyaga mũrigo ũtekũhota ĩni ndũrũgamĩka mũthuri you are the manager nĩ mũkombanaga mbeca wa Kamau na Njoki angĩkorwo mũcigaga metha igĩrĩ rĩmwe nĩ mũcira kana tuge nĩ mũcira mũkaiga mũndũ he ũndũ ataratũtwara wega gũtirĩ hatirĩ handũ tũiguaga atĩ twĩna thĩna tondũ kĩrĩa mũndũ arabatara nĩ tũrĩa twĩkaga gũtirĩ handũ tũkona thĩna. Do you have any challenge thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ? Niĩ reke ngwĩre atĩrĩrĩ ta mũthuri hakwa rĩ the only challenge ngoragwo nayo atĩrĩrĩ nĩ kũmathoma hakiri marĩ erĩ ngamathoma ngamenya rĩu ũyũ ekwenda atĩa na ũyũ ekwenda atĩa na ngũmarehe hamwe atĩa na nĩ nyonaga through the grace of God ngĩhota gwĩka na ona ndigiyĩkaga nĩ ũndũ ũcio koguo to me nĩ challenge but I sit down na ngona ngĩhota tondũ hamwe nĩ ngũgĩndekire gũtirĩ hĩndĩ Njoki angĩnjĩra ũhoro wa Emma na gũtirĩ hĩndĩ Emma angĩũka njĩre ũhoro wa Njoki ũcio mũrango ndahingire tene no maũndũ makwa ona nĩ moĩ ndĩmeraga ikarai thĩ mũnjarirĩre niĩ njarirai na nĩ manjĩtaga rĩrĩa mekũbatara makanjĩra rĩu rĩ njoka Kamau tũkwenda tumana kaci tũkwenda kwarĩrĩria ndũgakome tene tũgaikara tũgakĩarĩrĩria no ũyũ ndangĩhe cioyo no ndangĩhe cioyo hapana no ciakwa mebigi kwaria haya nĩkĩ tũke rĩrĩ ũrĩ mathano magĩthiĩte rĩ tũke about kanitha rĩu kanitha yoirie ũhoro ũyũ atĩa? No kanitha andũ nĩ hinya mũno moke makwĩre tũraiguire nĩ ũrahikanirie tũraiguire no twagĩthiĩ kanitha ũkona andũ makũrora ũguo andũ marakũrora ũũ no akĩmenya andũ arĩa nĩ mamenyete ona tarĩu tũngĩthiĩ twathiaga kanitha ya mũciĩ harĩa mũngũ-inĩ twathiĩ twaheo kahinda ga kũgeithia Kristiano tutanakinya harĩa mbere ũkĩga andũ manugundirei na niĩ ngakĩmera rĩu mwanugunio nĩkĩ atumia atakĩrĩ nyumu na mũhikĩrĩirio na we ndũikare no cio ũmwe waku ndũtige gĩthĩrani atumia erĩ na nĩ waya na matirĩ na thĩna na mamũgeithie mwakĩnegena nĩkĩ kanitha-inĩ taũria maratwĩrorera ũguo tondũ nĩ kĩhikanĩtie magakĩmageithia kũu kanitha rĩ ndingiuga atĩ ũndũ ũcio hihi nĩ maũkuithie atĩ tondũ matimũndũkire kũnjũria no niĩ nĩ ndakĩyaririe na ngĩkĩmera niĩ ndagĩa na atumia igana erĩ rĩu ũhoro wa gũthiĩ pulpit-inĩ rĩ no njeherere gũthiĩ pulpit but any other faction ya kanitha mũngĩhe rĩ I'm there for it. Yes, tondũ tungata nĩ mũingĩ kanitha-inĩ ta gũthiĩ pulpit bakũgiria ũhunjie no ĩrĩ Jesũ ũrĩa ũrahunjia ti wao niĩ rĩ rĩu ona mangiria hunjie rĩ kanitha-inĩ ndakũheo pulpit rĩ niĩ no ndĩkona forum ciakwa cia gũthiĩ nja kwaria andũ na hĩndĩ ndĩrarĩria no ndĩrakĩmahunjĩria ĩni koguo kanitha ona ndĩngĩũkua no hũthũ tondũ kũringana every church nĩ tradition ciayo niĩ ndĩ Mũanglikana ndambire ngĩhinga kũrĩa gĩathĩ niĩ ngĩhinga kũrĩa gĩathĩ tondũ ndĩkĩrĩ Mũanglikana no ũũ nĩ amũkagĩra ona ũũ nĩ njũĩ very soon no arĩcokio kĩrĩamũkĩro-inĩ no niĩ njũĩ ndingĩgĩcokio na ihenya tondũ kanitha igĩmũkĩhana nĩ mwĩkĩte ũhiki na wa Kamau right nĩ mũrĩka ũhiki na Njoki tũtingĩka mohiki merĩ mohiki merĩ tũtingĩka rĩu ũhiki wa Njoki atuĩkĩte traditional na nĩ ũĩ
Oya angĩenda gũthana no athitange. Tondũ nĩ mwĩtĩkĩrĩtie. Na nĩ ndamũria ngĩmwĩra ũngĩenda gũthana no athitange. Ingĩtũkũrehe njoki akorwo ndũkare njoki oke. Na tũkĩaranĩria. Tondũ nĩoĩ, ũguo nĩoĩ. No rĩu rĩ, no arathitaki. Nĩkĩo ndambire kũmũhe. Kaĩ we ndũthitagwo. Nĩkĩo ndambire kũmũhe rũtha. Nĩgetha njĩtĩkĩrie. No rĩu tũtingĩthiĩ kanitha na njoki twogithanio. Tũtingĩthiĩ kanitha twogithanio. No nĩ twakĩhũthanirio nĩ mũhĩrĩga. Ni traditional. You feel secure? Yes. Twarĩrie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ. Do you think gũkorwo mwĩ hamwe nĩ mũhotete kũachieve maũndũ mũtangĩhotire kũachieve mũrĩ inyuerĩ? Njũjũgi ngũgĩngwĩre. Katutekaga maũndũ andũ mũraga magathamia tũnua. Ĩni. Ona akũmagweta rĩ. Magathamia tũnua. Ĩni. Hĩndĩ akwĩra ũyũ kana ciringi yake ndoka na yakwa kana yake nĩ ithatũ. Ndihana tayo wĩna igĩrĩ. Nĩ twathiĩ mbere. So to us we have progressed. Yes, and tũgũthiĩ mbali. We are going far. We are going far. We are going far. Tondũ we know how to invest. We people are investors. Koguo na nĩkĩo ngwĩrire kwĩ maũndũ maingĩ kĩhiko-inĩ beyond the bed. Yes. Rĩu hakiri mũkĩambia ũhoro atĩ atumia erĩ rĩ, ithuĩ nĩ kũ-invest tũra invest. And you are going far. Many people have come to see us on how to invest and we guide them. Matiukaga ku benchmark ũrĩa mangĩgĩa atumia ingĩ kana arĩa mangĩka atumia arĩa morĩte. Mokaga nginya kũria nĩ atĩ ingĩka ndĩkorwo kana mũthaka mwĩnako. Wake mahe advice. Yes. Wakamũnũ tukana atumia mangĩendwo ma advice ũhoro wa kĩhiko. Nĩ ũtũngana na atumia ta acio. Nĩ ngoretwo kona rĩngĩ mũtumia nĩ akũria kĩũria kũringana ũrĩa mũtũrĩre ũhana kana ũkaigua mũndũ akwĩra ta rĩu he ũmwe wanjĩrire mũthuri wake matanahikania rĩ nĩ agĩte kana na mũtumia wake agĩkua. Koguo rĩu aranjũraga rĩu ingĩka atĩa ngiuma rĩu mwana ũcio nĩ wa mũthuri waku na gũtirĩ kũmwe mwana ũcio angĩteo na nyina ndarĩ ho. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa athuri na atumia mũno rĩngĩ mũthuri ũkuithĩtie mũtumia. Na no njĩre mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, gũngĩkinya hingo atĩ nĩ arathiĩ kũhika kũndũ gũkuĩtwo nĩ mũtumia, akorwo very careful. Tondũ ũndũ wa mbere nĩ kwenda ciana icio. Na angĩigua ndekũhota kwenda ciana icio, kaba atigane na kĩhiko kĩu. Tondũ nĩ kĩrumi egĩrĩra. Tondũ immediately wathi wa mistreat ciana nyina akuĩte, ũgũgĩra kĩrumi na ũrehere kinya ciana ciaku na itikarathimwo. Koguo nĩ ndĩma-advice-aga na ngamera angĩkorwo mũndũ arahika kũndũ gũkuĩtwo ũgerie mũno. No ngĩigua ndũrĩ na grace ĩyo, it's better you stay. Ona ndũkaingĩre mũciĩ ũcio. Tondũ no nginya wambe wende ciana icio. Tondũ nyina wao embĩrĩra, we nĩwe nyina wa hingo ĩyo, ũmende. Na angĩkorwo ndũrĩ na wendo ũcio, kaba ũtigane na kĩhiko. Ngurubu ĩyo ĩngĩ nĩ mũno makĩria rĩu nĩ aya nao kũndũ rĩu kũhikĩtwo mũthuri nake agakua, mũtumia agatigwo. Acio nao atumia nĩ makoragwo na ihinda iritũ mũno tondũ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga kuoneke mũthuri agĩkuithia mũtumia rĩ, ona nĩ oragio gũgakĩhikania rĩ. No mũtumia angĩtuĩka nĩ ahana ta arenda kũhika, ũyũ wakuĩrwo nĩ mũthuri, no kũrehaga thĩna. No mũthuri ndarĩ thĩna, mũthuri ona oragio gũkahikania rĩ. No mũtumia angĩtuĩka atĩ nĩ arenda kũhika kana nĩ onwo na mũndũ, ona nĩ ekũreherwo kĩama. Koguo macio nĩmo mathĩna marĩa mũno atumia mageragĩra. Ũmenye mũtumia nĩ atigwo nĩ mũthuri, angĩ nĩ very young. Kuona ingĩ nĩ very young kĩrĩa rĩngĩ ena mĩaka 30. No angĩtuĩka nĩ onwo na mũthuri ũngĩ na hau nĩ hegũcukwo. Rĩu kuona mũthuri nĩ aroragĩrwo mũno kwĩ mũtumia ũrĩa wakuithia mũthuri kana mũtumia. Stano hĩndĩ kwanagĩa na difference thĩinĩ wa hikio gatagatĩ ka family yaku. Niĩ kenjuge ona mbere ya Njoki ũkĩte rĩ, ema nĩ akũri hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtokorwo atĩ tũkĩgiana. Ona rĩu kuma rĩrĩa Njoki ũkire rĩ, niĩ ndirĩ ndaikara rĩ atĩ tũgacira tũhĩtanirie na gũkũ twĩkiri ona. Okay, we are not angels. Tũnĩ tũmaũndũ tũitũ twa mũciĩ. Hihi kaũndũ ngwendaga gekwo na nĩ njugĩte maita maingĩ na gatinagĩkwo. Iyo nĩ maũndũ ma kawaida.
no tutiokorwo ati na ngui ati handu tukubatara ati ni tuguthie ngao ni kubatara nyina oke ni gatharie ni kubatara gwita maitu ni gathoke na ni tuhoyaga mwathani muno tutikana kinyagia hau tondu ithuĩ ngugi ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gĩko gitũ rĩ tũgĩakĩte mũthingi-inĩ wa mwathani gũgĩkomiti kũrĩ Ngai niĩ thakenda ngugi akorwo ngũkomete kuoyo we akĩngorota ngorwo ngĩra Ngai kaũndũ kengie we noyo na ciana ciakwa akorwo ndĩ kuoyo the same tondũ niĩ kaũndũ ke thĩinĩ wakwa kwenda kwĩra Ngai maũndũ marĩa marĩ mbere family ĩno yakwa atumia akwa erĩ na ciana ciakwa we nona Ngai tena thĩna nawe nĩ gũikia atumia erĩ niĩ na Ngai wakwa ngoragwo niĩ direct ni God is sawa nya gũcokagĩria mahoya maku mũno nĩ mũrĩ ndũgũ nake mũno mwathani nĩ mũrata wakwa mũno to tiga nĩ we rĩ kaingĩ ngĩhota kũmanĩnji atumia aya na nĩwe ũkũheaga wisdom na citikariko aya nĩ andũ ũgĩ na aya nĩ mũndũ andũ mwarimũ haha ndagĩtarĩ na Ngai akane wisdom nginya andũ magoka kũria how do you do it nginya kaute commissioner mwenyewe agoka gwitũ kũbenchmark ti andũ a itheroni nĩ grace ya Ngai ana thimoiga atĩ mũthuri ũyũ atĩ nĩ dictator you know ndorĩtio hĩndĩ ĩyo gĩkĩrĩkia do you believe so atĩ nĩ amũthinĩkagĩrĩria maũndũ no nginya mwĩtĩkĩre no nginya mũhũthĩre njĩra do you feel that nĩ amũpushaga feel free to say so if it is true ni ngiuga Stan ti dictator ona hanini ũrĩa ekaga nĩ atĩ kaũndũ gothe areka rĩ ekaga na mũbango na nĩ amũrehaga on board kana nĩ amwĩraga akorwo nĩ ũndũ mũreka amwĩtaga akamwĩra rĩu ndĩrenda twĩke na nĩ tũgwĩka ũũ mũkaranĩria mũrĩ hamwe mũkarĩkanĩra nĩ tũkwambia ũndũ ũyũ na nĩ tũkwĩka koguo andũ marona tarĩ dictator no ti dictator ona hanini number 2 he is a teacher and arimũ nĩ maragia na matĩndũ nginya tũkĩgũra property ni njoyaga family yothe tũgathiĩ gwetha property ĩyo nginya gwetha ngari twethaga tũrĩ o nginya gaka kanini tuthiaga gwetha ngari tũrĩ othe turenda kara ĩno turenda mũthemba ũrĩkũ no mbia irĩ nacio mũhuko akakemera ndĩrenda ngari ya mbeca cigana ũna tũgĩthiĩ gũgetha ngari cicio mbeca irĩ nacio tũgagĩthiĩ show tũgĩetha kũgũra mĩgũnda ũguo noguo twĩkaga we involve everybody Wakamau, are you stressed? Sir. You're very okay. I'm okay. You know, kwera andu batida bitando yu bakihe butubio cio wa mbere yaroneka ti mukenu murenda ikare ate tamaririe tambere bisawa ni ndi okay ndi na thino na hanini na miake onjikarite kihiko-ini ndi enjoy te wega biu koguo ndi na thina o maikara thira wao you know ciana cianyu ni how do your children relate matongoretio ni Kamau uria mukuru ri ni mahotete kunyitana wega muno tondu tugiuka guku ri tu tunini twatutiga twamatiga na aciangi koguo ni tukenagio ni unyitaniri wao ati ona mena birthday ya nini aya angi moimaga guku ni Nairobi magwo Murang'a nzerekera birthday ya sisters na ya brother na makoma tarugaga roraga kanini koyo kerago kahana last born yoyo kaka kanini koyo kerago kahana last born yoyo koguo kona thakame ni anyitanire na magitikanirira moini ndithe wao na mani magina mao ingi andu mekurira thani imwe ni mahana right niguo niguo tariu andu maigare twara na mutumia wakwa ngamenya ni wira uria turutaga turagucokeria ngatho cia mwanya mundu ni tondu no twarite hamwe na youth thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga na niturakena muno ni tondu uria twarite hamwe ni tukenaga muno hingo ici tuheanaga mweke wa kwaria na nikio twaragia maundu mothe nigetha twote gukorwo tukimenya you know andu ingi muno turahindi turakumenyire hena mutungatiri murata wakwa na ni mutungatiri na ni gugutwara kuri we by the way aranjirire ena atumia eri na nenda kuongerera wa gatatu mutungatiri nena kiremba okay na ni gugutwara nigetha umuone ukimenya uria ikara na riga tigire mbeca iramuhitiria you know ni mutungatiri nena kanitha wake riu tiga ya maroiga ati anga we wi mwarimu atakire mahitia makiriku indi akuthomeire gikwira uyikona atumia eri uyu ngiga indo ciaku tukiaria horo wa Daudi akirwo oragithia mutu ucio niki ona korwo kwenda gugithikia kuongerera na ni Ngai uroiga ni Ngai uroiga
ndakwira andu nio marituhagia miturire na mawatho matari kuria marai matwara ni magagiturio higa kanitha-ini muhithite ku ati wega ni wega mumbu acha mumenye muthiri waku no bahoya arahoya ndaigathukie kwanju tondu gwakwa taku tule bahoya orora ithuĩ tugacokia ngatho cia mwanya mũno gĩtĩkĩre kũrikana tena ciringi 5,000 nengere tũhaha nĩgetha ngũnengere wĩ hau no ũkorwo rerora TV no wĩna thĩna wĩkorwo tũrarigwo kũrora naku ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wandĩke 570 31 account ĩmwe ĩkĩre jaza warĩkia wĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay o rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku waya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 570 31 account ĩmwe ĩkĩre jaza warĩkia wĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay warĩkia wĩkĩra okay weterere o rĩngĩ na ciringi 5,000 gũkũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩgetha ũikare wĩ sawa ũngĩigua Stan nĩrahikia mũtumia wa gatatũ ũngiuga atĩa cokia as an independent mind okay no nyende tuikare thĩ twaranĩrie nake nigetha anjire maybe gitumi gĩa kwenda ahikie mũtumia ũngĩ then tũngĩiguithanĩria ndingĩkorwo na thĩna mũtinyongana maĩ mũngĩiguithania as long as they are you of the same opinion okay niĩ ingiuga rĩu rĩ tona mĩaka no ĩrathiĩ na mbere ingiuga rĩu aikare ũguo ahana na tondũ nĩ atũhotete rĩ ndingĩenda ũndũ ũngĩ ningĩ ũgũka aremwo nĩ kũhingia ũrĩa angĩenda mũno ũhoro wa kũrera ciana na tondũ mĩaka nayo no ĩrathiĩ rĩ ingiuga tũikare ũguo tũhana kĩrĩa gĩtũma ngenere nĩ njoki kuuga ũguo rĩ tondũ nake no mũndũ wa mũhingũrĩirie mweke rĩ ngena kũhingĩrĩria ũngĩ you are so generous reke kwĩre ngũgi niĩ ndigĩongerera mũtumia wa gatatũ ona mũriga we njoki ndũrĩ ndombo ndigĩongerera mũtumia wa gatatũ gũikara na marĩ erĩ na njĩre athuri atĩrĩrĩ thimo 20 mũhari wa 7 ugaga atĩrĩrĩ ciana iria cirĩ na ithe mwĩhokeku na wĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire kaĩ nĩ ikenaga atĩ ciana iria cirĩ na ithe mwĩhokeku na wĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ikenaga niĩ nĩ nyendaga mũno gũtũma ciana ciakwa cikene wĩhokeku ũrĩa ngoragwo naguo nĩ kĩrĩa yakwa ya maũndũ rĩ ciana ciakwa cikenagĩre ũndũ ũcio na haha atiraria atiragwo atĩ ciana iria cirĩ na ithe wĩna maburoti ciana iria cirĩ na ithe mwarimũ ara nĩ ciana iria cirĩ na ithe mwĩhokeku gwĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire tondũ mũndũ wĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ta niĩ abatara mũtumia wa kerĩ akera mũtumia wake wa mbere makaranĩria akarehe ciana on board akaretha ciana ciake ciothe kĩũria ngũkũria atĩrĩrĩ do you believe that we andũ aya twĩtaga honoki rĩ na andũ aya twĩkũrĩa kanitha-inĩ mbere rĩ tondũ tukorwo do you believe that we live in hypocrisy ndakwĩra niĩ ngũgĩ mũtungatĩri ũrĩa nderire ũhoro wakwa kĩhiko gĩkĩ anjĩrire ti kaba we ũratwĩra ithuĩ ona twĩna karaici ũratuona rĩ nganona yatũhunjagĩria gũkũ rĩ mena karũrũndoni nĩ ũhinga tondũ kanitha na rĩu yakĩmenya ũguo nĩguo kũrĩ nĩ gũcendrainwo na tondũ rĩngĩ ndĩgĩthomaga manĩrĩra ngandĩkaga maũndũ marĩa kanitha-inĩ rĩ reke ndĩkĩhithe nĩ ũhinga ũkoragwo kũngũgĩ korwo Ngai no oke ũmũthĩ kana ũthiĩ kanitha uge atĩrĩrĩ ndatumwo nĩ Ngai njuge atĩrĩrĩ mũndũ wĩna mabiũ mũtumia wake nĩ ũmwe nĩ oke mwena ũyũ na wathi mwena ũrĩa nĩ ũkua ũcokerio rĩngĩ ndaiga mũke mwena ũyũ tondũ nĩ mũgũthira mwatigwo mwena ũyũ ũngĩtigwo mwena ũmwe ũtarĩ andũ othe mokĩte mwena ũyũ nginya hunjia we nĩ wendera na nĩma niĩ ndĩenda kũnyita mbaru ĩ no story iria ndeheirwo cia gwĩka cia atungatĩri na ndĩrathiĩ na atungatĩri na arimũ na ũna nĩ nyingĩ mũno nĩ andũ tondũ no andũ mena mwĩrĩ na thakame nĩ andũ aya nĩ andũ atanatuĩka mũtungatĩri rĩ to start with nĩ mũndũ ĩ ona ng'ombe rĩ yagaga kũrĩa thara kwene tondũ nĩ njohe ũngĩhora mũhĩndo ũcio ndĩgũthiĩ kũrĩa rĩu rĩ I
I think muthenya umwe njikara chamu ni uri herutha ndondu uri ogetikira muthenya umwe turehe mutungatiri ucio wira atumia eri na nerenda kuongera mutumia wa gatatu aranjirire nerenda mutumia wa gatatu chamu na aranjirire athomete kiugo kia Ngai na niguo Ngai aroiga mia ni ndigutindira hau to ni ndiri muhunjia na ndikite theology maybe mwashimu anongari ni ukunjira turiuka tutaririe muhunjia ucio na ndakora ni ngugutwara kuri we. Do you have fun as a family? Nimukona holiday ati mugabanga muguthie handu hana muhuruke uguo ta family get together zima undu makumucokaniria hamwe kama uthi ndari hau na ni oria twikaga ngia tuthia nginya Mombaga twikaga nginya kiumia kimwe tugekenere ini ata guthie kundu kuraihu ni twaga ngari tugathie drive tugathie fiu muthenya mugima drive twikara handu tukarya kanyama tugathaka na tuguthaka na turigiriria na riri kurania atiriri how is our family how do turigiriria nao turiona ku andu marehire thina guku ni wande ni wande ni sindakuona ni joki ku atiri tinera thira mucio gya joki ndana thira ni jomera thira restaro ya benyo le guikara ri guciru riu ari kurorombuke mwariria tubia itumba Ngai maundu makorwo mega tiketha mathome comment uguo tugacokia ngatho na mriga ati dunia is not my home joki gukuru we urakathia mitambo ini kuno ni joki ni hinda wahitana tugacokia ngatho cia mwanya uno kwina andu riri kwina andu mara comment haha uguo can I ask you a very simple question wa Kamau ona kono wagirije star no murenda kahike joki nona tangiatigire kumuikia iko na decidete ndagiatigire no magire onake na riu uria angikaga ri tutingimwonaga kaingi akehitha agathie na ukona kinya mucii no ainaina tondu ringi uteithio uria mungienda gukorwo mwinaguo ri mutikuona tondu agayania maita meri na riu hakiri mucii uria kwenda gukenia makiria but when we are together we mutumia in fact una ndore masafagari mutumia uria mukuru tondu wina bitterness maku wina ruo wina thina na guti mundu tendete guthie handu ataragio no menya of course yore de kumugia riwe wakaburi igua go yeah this is so wonderful so reki ure kugaga orari ndiraji tukanirwo radi nguga riu thina uria ukoragwo iho munene ri riu mutumia watigwo mucii ndui na gikeno aya ringi ugakora kinya uria muraikaraga mbere ri muthuri ucio agania mbeca icio na riu witie guthie na kuria riu ni nyu muri safaga wi mutumia no konia murehe on the board ni alikoragwo akimenya I have to balance my two family. O ni mutumia waku wa mburi. O ni mutumia waku wa mburi. Ndigitwarite mburi kwao me. Aya thera tumia kwa mburi. Ni ndigiro ndiracetie ngugi. Aya kegurie kiuria. Na ni joino nego trend muno social media wiki ino. Utereka kuona mwini very famous foreign wito wa Kenya. Ena first wife na second wife. Na othe no mehotete no marakiruta riu first wife ri ni aramutigire atondo na second wife aratigira second wife mutumia ungimwa advice atia riu ri ingigatiriri one aikorwo mu first wife no arathire ri amenye arathire niki either hari maundu mundu tago mugafa mnatwi kura tugacokia ngatho cia mwanya muno mbere ya thomete comment ciaku ikona twamukira ungikona twamukira kwa cukira gwa Karaja MC official na Kameme TV Kenya nyandikira comment yaku ni guthoma ciuria ciothe ask him who chooses his wardrobe as a no muduragira nguo ye ama ni wives
nitugucokia kiuria kiu thutha kainda gatari kunene we hau uguo nyandikira kiu nigetha njuri ciuria icio ciothe we hau uguo na wina thina wa kimuhuko ndiha nigetha nguikie mbere nigetha gutigiriria ati we wi mbere na nguhe ciringi 500,000 500,000 iria nguhe na thutha ndagika itari kunene uratikira kuya thimu yaku wa thimu yaku thiku mpesa wathi ku mpesa uthi gwa paybill wandike 570 account ni mikire jaza wikire ciringi 99 warikio kira ciringi 99 wikire okay oringira fatara kuya thimu yaku wa thimu yaku thiku mpesa wathi ku mpesa uthi gwa paybill wandike 570 account ni mikire jaza wikire okay thutha wa ndeka cigana ona ni ukunengera ciringi 500 na tugacokia ngatho cia mwanya muno hena muraiga he is my mentor na tugacokia ngatho cia mwanya muno alina stand wega ahikie ndi wa gatatu agikorwo Njoki ndari na thina nani tugacokia ngatho cia mwanya muno makiria no uthuraga wa drop ya muthuri kemoige Julia woni okay kaingĩ nĩ niĩ ngoragwo ngĩmenya kĩrĩa gwĩkĩra gwĩciria ndia responsibility nĩ ndathire na mbere nayo tondũ kaingĩ Njoki ndarĩ hakuhĩ koguo nĩ niĩ menyaga kinya kĩrĩa gekĩra na ngahũra nguo icio bathi rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ Njoki nĩ gũkorwo atakoragwo kũu nyũmba ĩka nĩ gũkorwo akoragwo busy akoragwo busy wĩra-inĩ wakamaurĩka nĩ akona responsibility nyingĩ mũno nĩ ũraikara na ciana cia Njoki kana ikara na Mr Paradise atĩ nĩ ũrarĩkĩria gũtuĩka akorwo rĩu ndĩikaraga rĩ ciana cia Njoki itindaga na Wakamau na igua nĩwe ũkaga atĩ nĩ Wakamau akambia kũharĩria irio na nĩwe igua nginya wa drop no ũrarora reke ngwĩre Njoki wĩra wake no gũkenda reke ngwĩre Ngugi okire kĩroko athiĩ Murang'a General Hospital athondekane nginya thaa 8 oime hau athiĩ Marago harĩa we Mungu-inĩ athondekane hau kliniki-inĩ yake arĩhinga thaa cigana na 2 cia ũtukũ na nĩkĩo araiga maita marĩa maingĩ nĩ nyina kamũkorwo na ciana irĩkũ na ciana icio both of them are very hard working ladies and I'm very proud of them nĩkĩ ũkenetie mũno na kĩko gĩkĩ nĩ kuona kĩo kĩa andũ aya andũ mena kĩo gwetha indo na gũcokania indo cia mũthee ĩna gũkĩheo thayũ Ngugi thayũ tahana atĩ ngũkoma gũkũ na ndi mũndũ ũranjũria kĩũria I am very happy man my friend haya what about hawa wanaume wako na bibi but still wanarukaruka what should Stano advise them tondũ watu huku ni wa community wanapeana kushida CDF iga atiriri hena mutumi hawa wanaume wako na bibi na no hati ndakiruga guku ucio ngimwira atia ndira mutumia atiriri muruga wa rume ndekunina na ndahota kunina no ni mundurume wake maikare thĩ maranĩrie tondũ kũrũga ũrehe mĩrimũ mũciĩ ũrũgaruge ũtarĩ resources ciaku na ũngĩona ũkĩrũga atĩ ũmũthĩ ndĩ haha rũciũ ndĩ na haha nĩ kuona mũndũ ũcio ndangĩhota kũiga mũtumia wa kerĩ ndagetha kũmũiga wĩra wake nĩ kũrũga rũciũ nĩ waganu kuo no ndĩmere atĩrĩrĩ mũnĩ akindĩrie ukorwo wĩna ahiki atumia aya aku erĩ nĩ gũcĩvĩire mbeca mũno Ngugi tondũ rĩrĩ korwo for example korwo ndina aku erĩ ngoretwo na nyina wa Kamau na nĩ ndĩrarũga na hau mbia ciakwa itingĩgĩrĩte nyingĩ mũno ngenda gũkenania na hau nja no menya wa mbere wa njara arakũrĩa kau tondũ ndĩna mwĩhoko waku ndĩna future yaku rũciũ na nĩkĩo ũkoraga arũme arĩa mombana mwana wa kũrĩa kũmbanĩtwo boarding no mũtumia wa mbere mathomagĩra day school haya ukaona ona mutumia ora ũmbĩtwo ena ngari ratwarithia wa mbũri athiaga magũrũ ĩtondũ ndĩrenda kũmũkenia tolvia kũheo conditions ona ngĩruta wĩra atũ na ngĩthambagio mwĩrĩ mwena ũrĩa rĩ nĩko ndĩraheo conditions kuo handũ ha mũrũgarũgo rĩ mũndũrũme nĩ ethukie aigua nĩ ekũhota mũtumia wake wa kerĩ kana wa gatatũ rĩ nĩ amaige marĩa atumia na maracirie atakĩrĩ mũgiririe gũkĩra atĩ rudi na hau wiki wege nigiri na hau ona hena muthuri murata wakwa njĩraga gũtuĩka MC gongona rĩake na atumia atatũ na nĩ maiguanaga matirĩ na thĩna maũndũ maya ti moru nĩ mega no nĩke mũndũrũme nĩ akorwo courageous enough kũrũmaga mata mũndũrũme
na ndũngĩthiĩ kũigĩrĩra mũciĩ ũngĩ ũtahotete waku wa mbere mũndũrũme abotorie kumwe coke umenye the next move. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ ngwenda gũkũria rĩ, ũngĩheo mweke wa kwarĩria men's conference ũngĩrarũmia atĩa? Ingĩheo mweke ta ũcio tũndirigĩria semina nĩ kwamba kũmamenya memenye onea awareness ya mũndũrũme ambe emenye aemenya njoke ndĩkĩmũthomithie rĩu how to manage the family. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ atĩrĩrĩ, toria Mr. Muchoki acĩvĩte atumia acio ake erĩ thimũ-inĩ atĩa? Okay, finally ndĩrĩ haha ũyũ angĩhũra thimũ nĩ ũkwandĩka Emma wife, ũyũ angĩhũra thimũ ũkwandĩka Njoki wife, na thimũ ũkwandĩka password. Hena mũraiga atĩrĩrĩ, hena mũraiga nimewatolea kofia, congratulations na lakini mimi siwezi hiyo. Thank you so much, asante sana. Wewe wenda kuikara wikare wiki. Say hi to them. Huyo mbamba, anaitwa mbamba kwa sawa. Hope hararagi bed moja matiugite uguo we no urenda kumaugira. Muchoki no turathiro wega muno tugacokia. Ndina ndikimo no manyandikire ha uguo na bera comments nyingi muno cigwĩgie na kena guthoma ingiciganona. Ena mundu iga atia nirathi sikiruga hera ndingi muno mara complain makaiga ati Njoki ni etikira mutumia wa gata marakienda age gwitikira ni urenda andu njike gwatiri bakona thina naki ni mimi tio newe ye yako sawa wewe na thina uriku andu bara majuga atiriri ati what you are doing is ungodly. Kuna ndike muno especially mahonoka gwakinya ni maundu ta maya ehitio ngai Sekene mbele atiriri. Na ndigo kwirora muhunjia ucio aranjiriria atiriri. Aranjiriria atiriri. Aranjiririe we toya Biblia no unjire haria Bible yugite mundu ndakahikia atumia eri. Riu ndiratira ndira nake. Ni horo wa ungodly gati ungodly ri. Ni njui relationship yakwa na Ngai. Na ndiri andu maundu ma kihiko ni ma mwiri. Na tukamatika gukuma mothe. Ni ma mwiri na turi mwiri-ini. Kutuka maundu ma umwiri no kihiko-ini. Koguo to me Ngai kuhe andu aya marieri na makanjiarira ciana na ngahota kumamanage, that's very much godly. Yeah, utakire mundu ngitaka maundu maria njikaga thini wa family ute na Ngai. Asha, it's very much godly. Ina Njoki ni aroka gucerera gwaku. Mother ndayuka kuona kihi giake ni metikirire your mom ni okaga na agetikira. Okay, my mom ndariho. No akiriho hindi iyo. Yariho. Na ni okaga na family itu ni magiukaga. This is so beautiful. Mati maundu mahithe ngugi, maundu manikitwo theri-ini yo. Na nikio tũrĩgie twĩre andũ nigetha arĩa mekwenda gũkua nĩ stress cia family ri makue mena andũ maramera atirĩrĩ maũndũ maya nĩ possible. Gũgĩtanjĩra wĩna mbeca ciaku wĩhotete fiu utuika uigite mutumia miaka 15 uhithite na tukule muoremetwo ni kumuiga na wina ciana cigutaga baba kuu wathi asa ti wega. Haya guka witu ari na atumia ana na mari compound imwe tugacokia ngatho cia mwanya muno. Kwina andu maroria hotai na bete niki bete yakwa irari kiara giki yumite tondu na bete toto gasikora dagitari ndi agicenjia graph cie korira kuugua ciuraga iro ni njui Ngai nyakurathimite na rimwe ni wonaga arume magithina gukumikiriti-ini kwihinda. I know you have seen them muno tauni na ni njui ndano ni mundu to ciuke mwira atiri mastano ma Ngai ni no kumwira atiriri ni acokio hara magoro-ini ma njira amenye ni mundurume na Ngai amumbite mundurume nena purpose. Ni atige kurura, ni atige, ni arugame na maguru make eke ta mundurume nigetha Ngai aiguru akene tondu uhetwo family ya manage. Riu agithie kurura uthuki family yaku ya mbere Ngai ndegukana ni uhoro ucio. So kaniriria nyumba yaku, kanie nyumba yaku
ta mũndũrũme. Hena mũndũ enda ndĩmũrie kĩũria gĩkĩ na ndikũmũria. Ta mũria mathi holiday makomaga ũrĩrĩ ũmwe kana maikaga atĩa. Ndikũmũria kĩũria kĩu. Niĩ ndikũmũria. Andikenda igwe. Nĩ wega ngũrikane atĩ na ciringi 500 ndĩracio ngũkũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Wĩ hau ũguo na wĩna thĩna wa kĩmũhuko. Rĩu nĩ ngũgũikia mbere thutha wa ndagĩka citanyihĩire kĩngũre ndagĩka cigana. Thutha wa ndagĩka itanyihĩire 5. Nĩ ngũkũnengera ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 500. Wewe gwĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku. Woya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa uthi kwa Paybill, wathi kwa Paybill wandike 5703131 account ni mwikire jaza wikire ciringi 99 warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkire okay. Orĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa uthi kwa Paybill, wathi kwa Paybill wandike 5703131 account ni mwikire jaza wĩkire ciringi 99 na ũngĩra thĩinĩ wa TV-inĩ yaku wĩkire okay nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Niĩ nĩ ndĩretĩkania na Stano tondũ arũme aingĩ mũno matũraga mahithĩte atumia na gũkũ barabara, no they are hypocrites. So congratulations tondũ ũguo wĩkĩte. Hena mũndũ ũngĩ ũraiga atĩa? Ndathi ngĩthoma ciothe iwe ndigũgũthomera tondũ barikiweni sana, you look so good. Hena mũndũ aiga nĩ mũthiĩte wega mũno na kamũcoke na kaiga nĩ mũthiĩte wega. Hena mũndũ aiga atĩrĩrĩ, Stano ũkĩhikia mũtumia waku wa mbere rĩ, wa Kamau arĩ na thĩna? Tingĩhikia mũtumia wakwa? Wa kerĩ wa Kamau nĩ thĩna arĩ naguo? Tiũ nĩ gũtũcokeria mbonyitĩrĩre nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mũmenye mũkũria ciũria ciothe, gũkũ nĩguo tũragia ciũria ciothe. Ndĩrenda kuoya na ciringi 500 oro rĩu tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria ciringi 500. Kwĩ mũndũ woire thimũ yake, oya thimũ yake athi kwa M-Pesa, athi kwa M-Pesa athi kwa Paybill, athi kwa Paybill andika 5703131 account ĩmwĩkĩra jaza, arĩkia gwĩkĩra jaza ekĩra ciringi 99, arĩkia gwĩkĩra ciringi 99 ekĩra okay. Arĩkia gwĩka ũguo eterera ndĩmũnengere mbeca. Na nĩwe tũretha ndĩmũnengere 500,000. Mwageithio nĩ mũndũ ũtagwo Martin wa Mũrang'a Shatu. Nĩ aratwĩrora mũno. Johnny! Chamũnengera mũhotani. Johnny ĩ! John wĩ mwega? Mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ Pipeline gũkũ Nairobi. O gũkũ Nairobi? O gũkũ Nairobi. Ĩ gĩcagi kwanyu nĩ kũ John? Gũtũ gĩcagi ndĩ Ũthaya. Na no kũrĩa Ũthaya kũrĩa kwa Gavana Kahiga? Ĩni. Rĩu rĩ? Yes. Family yaku no njega? Nĩ njega biũ. Rĩu ndagwĩta tondũ nĩ ũkĩingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano, nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja. Ngũgĩ, ndĩrakwaririe gũkũ gwa Kameme TV kwĩbanga. Tũbeca ndiakĩnengerwo nĩgetha ngũikie mbere nĩgetha ũkorwo ũkĩambĩrĩria wiki. Ngai atĩ? Ndanengerwo tũbeca na ndaheo ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 500,000. Atĩ? 500,000 Kenyan money. Kai. Ngũgĩ. Icio ciothe nĩ ciakwa. Mbeca icio ciothe nĩ ciaku? Mũtumia mwĩnake kũu? Twĩnake akoragwo arĩ nase. Rutai gĩtheri nja angĩkorwo kwĩna gĩtheri nyũmba ĩyo. 500,000 nĩ ciaku. Congratulations. Thank you mũno. Ũguo nĩguo twahinga mweri ũyũ. Rĩu mwari nĩ mwaũhinga wega ĩ? Na ndĩmwĩre congratulations tondũ wa kwĩroragĩra kwĩbanga. Thank you mũno bwana. Thank you mũno. Thank you, congratulations. Asante. Thank you. Ũcio nĩ mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 500,000. Ũtamerithĩtie na tiga kũhanda. Hena mũndũ ũranyandĩkĩra kũiga atĩrĩrĩ, akaiga atĩ show ĩyo nĩ njega mũno, merage moke kaingĩ. Hena mũndũ anjũria tanjũrĩria mũndũ gwĩtwo Emma kana no etĩkĩrio hikio nĩ mũthuri ũcio wake. Rĩu nĩ kĩrĩa ona kĩũria kĩrĩa ngwenda kũria rĩ, kũria andũ arĩa maratwĩrora rĩ, niĩ njĩenda gũcomment mũno rĩrĩa atĩrĩrĩ, he bata mũthuri ũyũ hikanĩtie na agekĩra rifle na akaiga atumia nĩ wake rĩ, na arĩa angĩ mahithaga rĩ, matũraga na gũkũ mĩkĩrĩti-inĩ na atumia kenda hithaga na kuo atũraga rũgaga rĩ, na no mũhonoku na arĩ o kanitha-inĩ rĩ,
oyo niwe moru kana oyo niwe mwega kiure kinu ndathoma comment-ini ya mundu urio urorio guo no hena guthoma kio kia mwisho muno kiuga kia mwisho guko niko nyitanire muno uhoro uyu ukwenda oroka hora thank you nitwakena muno nitondu wa gwitikira guka no tutinde ha tugitikira tukiaria but nikwenda kuigua your final thoughts Njoki ungienda kwariria mundu atia mundu rakwirorera uguo na mundu ringi urakigio ni maica maku uguo aragio tondu kwina andu maragio marigwo Njoki aretikira niki na nikwenda ndimurikania atiriri ndikenda no muriganirwo I'm very proud of these people and I have a great respect for them. Ucio ni Venerable James Kamura uri ratuika bishop Sunday ni wegiro. Ni mwaki ni mundu etagwo wa Dennis. Hena mutagwo wa Dennis wa mwaniki wa kuria Muranga. Ni njuru mumwe wa Dennis ro tuma katini. Araiga muthuri ucio ara ni ndakenio ni atumia icio tondu makorogo me so humble. Moses gita wa muthithia kaiga muthuri ucio arari uhoro wa ma. Atumia athuri makona atumia ingi na guku barabara. Ni kuhitha mahithaga ena mundu tagwo Deno Senator araiga ni kama video ni kama drama ena mutumia ongeta hena mundu getagwo Njoroge araiga muthuri uyu arari uhoro wa ma athuri othe makona atumia na gukunja ni ndukanyingirie hau athuri othe makorogo na atumia maigite na gukunja mpango ya kando urari uhoro wa ma aya hena mundu iga atiriri Jogu githiria wecha kaiga uguo hena mundu iga atiriri pastor witu akorogo na mutumia wake na nitui haria hithite Tigana pastor wao. Tigana pastor wanyu ikara pastor make. Nyakori oreka yure wabwetire tigana rake. Nikikare atungatire Ngai wake. Sofia Wanjiru ndakona mitampaini muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno tugakena muno. Ndirigete kuona ena migatiriri I'm asking this to Mr. Mushoki. Sio kama vijana we are going through misunderstanding with our wives. Ukikosa pesa zikubiri aki zetu haupati ungitara atumia atia muthuri aga pesa riu kihiko njugiria atiriri ngugi you see far beyond the bed na andu aya mahikanitie nduhikanagia tondu ati wina mbeca nyingi tondu mbeca nyingi kari iriku aikorwo ni thuku magaigana ri niriganite family yakwa aikorwo ni budget yakwa ni 200 muthenya ri ndikiganite family yakwa so mbeca nyingi ni iriku ku kira kina bata ni atiriri communication thini wa family communication menyai mafatara manyu ni mariko na muonaga mbeca cigana hegira mundu ekuritie tikanda hikirie mutumia yake tondu wa mbere hiye na thina ndimere atiriri celibacy na igithio celibacy na mathia celibacy ta mufia ai njugua mabaga kurogana ni andu na ni mutaratara-ini wa maundu biologically ngo tukete ni utuka sister kana ni utuka brother ngenda kuga atiriri atumia ni ngumvira muno ehererai hau hakuona ati murume guo aromba na tondu wina thina ni ukuyuraga na stress ni ngihikia Njoki muiretu wakwa ono umuthi is very good kinya hau kama wa viral chini atarira muno mitambo tugacokia ngatho cia manyu ndenda kuigua your final thoughts Zakayo kure muno maragwa thank you na rio the marachurira tugacokia ngatho cia manya muno tondu twanite hamwe na ibi your final thoughts. Okay, ni my final thought ingira mwiroreri aria maratwirorera ati thini wa family ni igagwo ni undu wa undu umwe kuhoyaga mwi hamwe mugakoragwo maundu maria mureka ni mura involve each and everybody na family ti undu wa kuoya tari undu wa itheru ni wega gukoragwo andu me very keen no horo wa family na njaririe muno aria atumia aria maybe mahikite maria keri kindu kingi gitumaga family rugame wega muri eri kana muri atatu ni gitio itio iria muheanite itio iria uhete muthuri na gitio kiria uhete mutumia wa mbere tondu mwona mwaheana itio muturire ukoragwo wi muhuthu na muikaraga na itio icio muthenya umwe ni turithondeka Chamu ni ndero urithondeka show ya second ready Chamu ni uri mithondeka moke ha maigene tondu I have another one ni joya ndingi muno ndirukanite nao maraika ni meyumiritie muno kuma mwambiria guka atumia ra maikitio maria keri na makiga they are very comfortable, they are very okay, they are enjoying life no wende kugio tuyane namba yaku ya thimu kana ikare ro uguo mahe namba makurie ciuria ringi na mutumia wake ringi ungienda akuria ciuria yana namba
Namba yakwa nĩ 0715 679 887. 07 15 679 887. Na Njoki ndarenda mũthurie nake. Haya, your final thoughts wa Kamau. Okay, ũndũ ũrĩa ingĩra atumia no ndĩmerire tũmenyerere mũciĩ, tondũ mũciĩ nĩ life ministry, na ũndũ ũrĩa nyonete ũragia andũ mũno nĩ ũhoro wa mbeca. Toguo rĩu rauga andũ ĩ very young, airĩtu anini mangĩona mũthuri ndanahota kũinũkia mbeca iria mamenyerete, ũkona mũirĩtu ũcio rĩciria rĩake no orire. Koguo arĩtindaga hingo ciothe agĩthiĩ akora agacoka, tondũ nĩ aigua rĩngĩ ndaiganĩire. No korwo no mũhote gũikara thĩ, kĩrĩa mũngĩmona mũgakorwo nĩkĩo mũrahũthĩra, na mũtige gũikara life so expensive ĩrĩa mũtarahota. Rĩngĩ mũthuri nĩ ageragia gũkenia mũtumia, akageria gũkua kinya karũni nĩguo akenie mũtumia, no ndĩmere maikare life ĩrĩa ĩ yao, na nĩguo mahote gũthondeka mũciĩ ũcio wao. Atumia aya niaru nao tũmenyere athuri aitũ, tondũ athuri acio nĩo Ngai atũhete, tũmatĩkĩre kĩa, na nĩguo nao Ngai amongere matukũ maingĩ. Okay, na mũraiga maisha no metagwo Stella, no niĩ ndingĩtĩkĩra, na mũraiga hiyo Neema sina no wega, ngithiria family etagwo Rahab, thank you. Na arĩa othe maratwandĩkĩra magatwĩra mĩtambo-inĩ mũno, tũgacokia ngatho cia Godfrey Kimani, Dorcas Nyambura, Joseph Dongo, Win Mwangi na mũrĩtagwo Kevin Kamau. Acio othe manyandĩkĩire nĩngwenda kũmatambũra mbere ya tuiguĩte ku Mr. Muchoki. Andũ aingĩ mũno matwandĩkĩire mũno mena thoughts ciao, na na family no raiga aya mariga matienda gũtarwo nĩ inyuĩ ndĩ mesawa. Hena mũraiga Beth Kamau, thank you. Na arĩa othe maratwandĩkĩra ngamucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũkorwo mũgĩtwarĩria, na tũrakena mũno nĩ tondũ tũthiĩte oro wega. Kamau wa virus, thank you. Na mũrĩtagwo nĩ wa Rũĩ wa Ventures, Listen Ventures Entertainment, thank you. Na arĩa othe matwandĩkĩire no nĩ mũno gũthoma message ciothe, but we appreciate inyuothe arĩa mũratũthikĩrĩria na tũgakena mũno nĩ tondũ wanyu. Wa Kamau no hena namba yaku, tũhe namba yaku wa Kamau. Okay, namba yakwa nĩ 0723 862 103. Cokera rĩngĩ 0723 862 103. Ngũĩ wa Karanja nĩ ũrenda mũtumia ũngĩ? No oi. So your final thoughts. Njĩre athuri atĩrĩrĩ marũgame na mĩciĩ yao, they are the provider. Either mũtumia waku araruta, we nĩ provider. Angĩkorwo thũkũmaga 200, tigĩra mũtumia waku 150, we thiĩ ũhũthĩre 50. Akorwo thũkũmaga 100, ũheane 70 mũciĩ, ũrĩe 30. You are the provider. Provide for your family. Na Ngai nĩagũkũrathima nĩgetha ũrũgamie kĩhiko gĩaku. Na inyuĩ mũiganĩte, rehei andũ kĩandũ mamenyane. Mũthuri ũngĩenda gũtarwo nĩwe ũngĩtamahe namba. Niĩ mũndũ ũngĩenda kũnyona, njugire ngoragwo kũrĩa Fithramji Primary School, na namba yakwa nĩ 0724 773 116. 0724 773 116. Kana agĩthiĩ kũrĩa YouTube akore The Muchokis. Agĩthiĩ kũrĩa YouTube wethe The Muchokis, the YouTube The Muchokis nĩ kũmakora maũndũ ma The Muchokis nĩ kũmakora oro hau ũguo. Rĩu ũcio nĩ aroka kĩrathi rũciũ 6:30 ndĩna mathabu ma 7. 6:30 ngakorwo kĩrathi. Nĩ ũgathiĩ gaturi rũciũ? Wĩ kĩrathi? Na we ndagĩtarĩ? Me wĩra, me very busy mena mawĩra mao. Yeah, right. Yeah. Tondũ tũthiĩ tũraga atĩrĩrĩ, tũtirĩaga ciringi tũtanogeire. Aca. Tũhoithie wa Kamau. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũthingu nĩ twakena mahinda maya. Thengiũ ithe witũ nĩ ũndũ wa ũrĩa twambanĩirie na ithuĩ, nĩ tuona guoko gwaku kwĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũrakena twamenya he family ũgũcenjia Ngai witũ, na nĩ megũcoka marũgame na mauge nĩ makuonete. Mahinda maya nĩwe tũreta ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũtwarane na ithuĩ, na ithe witũ rathime kĩbindi gĩkĩ, ona ũrathimage Karanja na family yake, na nĩguo mahote gũteithia andũ bũrũri-inĩ witũ ona outside the country. Thiĩ na mbere ũgĩtũrathimaga baba, ũgĩtwĩkaga maũndũ mega, o wega-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mũthenya ũrĩa tũrĩta mũhunjia ũcio rĩ, oke na atumia ake erĩ gũkũ rĩ, na inyuĩ mũke rĩ, tũgakorwo twĩna seminar nene mũno. Shida. Twaranĩrie.
na nä njä nä gå kagä ra. Thank you for coming. And it is a sacrifice gwä kä ra gå kana ndäramenya rå cio nä må raroka mawä ra inyuä må kä roka nä ngakorwo nginyä te må rä ngä ti harä he ihoro na ngacokia ngatho cia manyamå. Thank you, God bless you. Thank you, tågagå cokeria ngatho cia manyamå nä tondå twanä te hamwe na ithuä thä-inä wa tabara ya kwĩbanga. The Muchokis are together with us, na ũguo nĩguo maikaraga, na ũcio nĩ woni wao, na maraiga matina thĩna, na ũcio nĩ mũrũgamo wao, na tũtirĩ na thĩna nao nĩkĩo maikare ũguo. Ngagũcokeria ngatho cia manyamũ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC. Ũngĩthiĩ Facebook ndĩna page njerũ ĩho ĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC official, nĩ ũkũnginyĩra kũu ũguo. Nĩ ngoragwo kũndũ gwĩtagwo YouTube. Ũngĩthiĩ kũu YouTube nĩ ũkora nĩ kũndindaga wiki ĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, nĩ ũgũkora kũu ũguo, na tũgũcokia ngatho cia manyamũ. Ngakena mũno gakũndithĩria hwaĩ-inĩ mwega na ngwendithĩrie wiki njega. Ngai angĩgatũhe rũtha tũgatũngana haha mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabara ĩngĩ ya kwĩbanga. Ngai amũrathime, Ngai areke mũthereme wiki ĩno yothe handũ-inĩ ha producer wa program ĩno wĩtagwo Mr. Chamo. Tũgagũcokeria ngatho cia manyamũ na arĩa othe matũma kĩbindi gĩkĩ gĩtuĩke Daudi. Hena mũndũ wĩtagwo Kĩng'ori, hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mori, na hena kaũndũ ndĩramwĩra na nĩ ararega, na acio angĩ othe na Ben. Sisi wote tunashukuru, tukamwira Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega na mtinda ithuothe tũgĩe na wiki njega. Yo nĩ irathimi cia Mwathani na tuone mũthenya wa Sunday Ngai enda. Have a blessed night and God bless you. Thank you for coming. Thank you. Thank you.